Happy New Year mwiroreri wa Inoro TV gakihoka o haria hothe uri mwaka waku ni uthiete na mbere na gubangika ta uria urabangite gakihoka ati matanya maria mothe wina mo ma mwaka uyu ni megukorwo makihinga na gakihoka ati ni wambiririe mifango yaku o ta uria urabangite umuthi ni tariki 3 mweri uyu wa Januari mwaka wa 2025 ino ni tafarira ya uge waku ire gukinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano twina ngatho cia mwanya ni undu wa gutucagura muthenya wa umuthi tukiambiriria tafarira ya mbere ya uge waku ya mwaka uyu na de twa gikunyita ogeni karibu sana gathoni ni ndirakiri o guku thiguko yaku irahana gatia thiguko yaku irari njega ngacokeria ngai ngatho na waru ciake na ngobu ni urokire nacio December tuliaga nyama wirori wa Inoro TV ntokunyita ogeni o rege thiini wa tafarira ya mbere muno makeria mwaka uyu wa 2025 uge waku muthenya wa umuthi topic kana direct itu ni matanya na ciiraniro cia mwaka wa 2025 na ninge kiumia giki ni gia gucokia ciana thukuru kuria primary mihango no irathie na mbere rondomwe na thukuru cia secondary muthenya wa umuthi tukiri na ageni a mwanya aria tugukorwo muno makeria tugiikia ritho kabere tuone mwaka uyu uria gukorwo hana mwaka wa 2024 maraugite urari na mathina kiondorita na mwaka uyu tugakihoka ati maundu ni megukorwo mari mega na tuguga Gicimu atariria ni ati turi na ageni guku studio ni tugukorwo na arugamiriri kuma mwena wa kanitha kuma mwena wa arimi kuma na mwena wa uteti tondu ririkana guku bururi-ini uteti nduroneka ukihua na no nginyagia tukorwo tugithie na mbere na guikia kabiro maundu uria mahana nie njitagwo Gathoni wa Njihia thiko ciothe ni njitagwo Gicimu Joseph na njira citu cia kwaraniria Inoro TV Kenya kuria kwa Facebook ya kwa mundu kiumbe ya Gicimu Joseph ya Gathoni wa Njihia kuria kwa X rondomwe na namba itu ya Ethemethi twire matanya maku ma mwaka uyu wa 2025 na tukiambiriria tafarira o ta mutugo nyambe gutigire Gathoni ni undu wa mohoro nigetha tucoke tukorwo tukiingira thiini wa ndereti ya mohoro maitu ma itharere aikari a matura ma Kilera wodini ya Ntunene Igembe ya Rugongo kaunti ya Meru ni matetetie kunyamario ni njogu iria iratharikira migunda yao na guthukangia irio iria cire migunda-ini na kumatungia hathara aikari acio marauga ngero ici cia gutharikirwo ni njogu ikoretwo ikimatungia o hindi magia na kimera kia irio magitetia ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS ni gwikururia kumateithura na kwaga kumariha hathara marauga makiria ihinda riri ciana iracoka mathukuru kuhingura tamu ya gatatu marehokete magetha macio niguo mendie muone mbeca cia bithi no riu maciaro tamira ni thukangitio kaimana undu utange maguna hii shamba yangu naribiwa yote ni ndropu kuvunja miraa ikavunja miembe ikakula marao yote hakuna kitu nawashwa imekula yote iko na watoto shule na serikali nataka nilifindie ili ni hawa watoto wangu waendelee na masomo alafu hata kulala yenyewe tunalala tu tukiwa na uoga mingi hata hatuwezi lala usiku ndovu wamekuwa wameingia kwa mashamba yetu miaka karibu miaka 5 yote ndovu kila mwaka kila season wanakuja sasa mwaka huu ndio wamefanya ile mbaya zaidi wamekuja wakati marawe meza na mvua yanyesha kutosha kwa ile mara tuko nayo kidogo kidogo imekulua yote na ndovu wamevunja hata miraa wamevunja mandizi wamevunja hata maembe kila mti wamekula sasa tunaomba serikali yetu tukufu kama inaweza kutusaidia tufukuziwe wa ndovu kabisa. Maafitha a borithi a ceceni ya Rumuruti kaunti ya Laikipia ni marathuthuria giko kia njuragano ya unyamu ya mutumia umwe wa ukuru wa miaka 60 uria urahithukirwo ni ekinae muthenya wa kiumia miaraho itura-ini riao ria Gatundia Laikipia ya ithwiro kurerikana Lucy Wanjiru orageirwo riko ndeto iria ikiretwo mukonde ni muthuri wake na muruwe thutha wa kuigwa mbu no mahundukana mucie maratungirwo ni
thakame ngero iria gukinyeria riu gutire kuramenyekana ni ya maramitafanirie. Giko giki ni gikumithetio ni senator wa county ino John Kinyua akienda ruhonge rwa uthuthuria gwethana na ekinai aya na ihenya niguo kihoto kia Lucy gikinyenirio na family imenye mugeri wa ngero ino. Ndaho thumude kanitha-ini ndetwo mucii ni mufane baba athira hiuhe ni kwahitana ukaha mucii ngiwa nginya ha mucii ndakora mutarugana musaimo no twaingira nake uku mucii uthi ndura wa ngora ndakora thakame nja itekumenya ni mukuru ndariho kuingura nyumba ndakora akometio nyumba riko na akatuika wa kutemwo ngingo na banga ukinya guku twakora ni kiha kingi gukora ni nyina ndegwa niwe uragirwo ni mikora na akoragwo na njira njuru muno njira kungeo irio twaigwa twamaka muno na twaigwa riu twarigwo neta tungika no ni turacokeria thirikari ngatho ni undu nimetikirie gwitika na ihenya na ni moya hatua na turehoka na tukerigirira ate mateithitio ni Ngai andu acio ni makunyitikana na no tukene muno na tukuigwa tukenete ni undu no ringi horo cio no twika wa guthira na wage kuoneka hindi ingi thiini wa itura-ini riri. Tugitikana na riboti icio cia kieha tukumenyithia ingi kuria borithi kuma Kikuyu ni maikitie ngono muiritu umwe wa miaka ya gatagati-ini agikwirwo niwe uthecire mundurume marari ndugu na kahiu na kumuraga itura-ini ria Kerwa Kiambu. Uthuthuria ni wambiriirie riri mwiri wa mundurume uyu utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Thogoto. Jerry wa Njoroge niwe wina riboti makiria. Ituria kieha rirokire kugumira itura ria Kirwa Gikuyu thutha wa muiritu umwe gwikuo guthecana kahiu mundurume marari ndugu na kumuraga. Nitunyite riboti maraimire kirabu-ini utuku na aroka maraingira nyumba maranjia kurwa kindu thaa 7 cia utuku. Ni undu wina mahitia muno na ni tukwenda andu ona mwahitania na mundu ri tia kwinyitira watho moko-ini maku tiga kwira mundu kindu tondu ni mutino munene muno na nona ni muiritu munini na no cio uthecete mwanake no tukomithie giko kiu muno tondu tigiko kiega na andu magakie na gukiraniriria yo na guthondeka micii yao kana orata uria wagirire. Kuringana na cifu wa Kirwa Bernard wa Weru mamukirire riboti kuma mundu wa family urio hanyukire ceceni-ini ya borithi kwandikithia ndumiriri ya ngero ino. Ona ria marakomborithania manyumba makamenyaga atiriri uyu umite kuna kibande giake ni giki angika uru tungimukinyira hana ona ikaria nyumba makamenyaga andu aria maroka nyumba to kwamukira mbeca na matiramenya mundu ciumite kauti iriku kana okite ni undu wa gwika maundu mariku itura riri. Ucio ni maoni makwa tondu mwanaka tucio ni mwanaka munini nyina ni kurira ararira rucio rwa nyina rwa mutumia ucio ri ni rwakinya muico rwa ciana ciake. Ayeri marari na ndugu ya kiwendo na gutire kurakurikana kihumo kia ngero ino no gugikuirwo makoretwo matekuiguithania undu uria ucungiriirie muiritu kwambatwo ni marakara na kugera ngero ino. Administration yitu imenye atiriri wewe muna kana wewe wa kumita kuna tuthuothe tuthi tumenye atiriri turania atiriri we umite kuna na we umite kuna no identification card ikoro eho administration yitu ikoro very keen na maundu maria mothe ireka ni undu wa maundu maria marekika kundu guku tondu mundu ucio mwiritu tocio ri tutiramenya atiriri oimite ku. Ofitha a mbutu ya ugaciru kuma Gikuyu nio mambikite uthuthuria kuria mwikuirwo atanyitwo kuhingurirwo thitango. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Jerry wa Njoroge. Nao maafitha a borithi kaunti-ini ya Kirinyaga ni mahinyiriirio guthie na mbere na gutungatira muingi na njira njega na gutigirira kuri na ugitiri wa kuigana. Ni ritana riria reikitio hindi ya igongona ria gukungwira maafitha aya kuria magite na mweke wa gukenanira na kurianira na family ciao hamwe na muingi kuona hindi ya mambura ma thiguku marakoretwo wira-ini wa kuiga ugitiri. Boni Wathuku ni aratariria. Ceceni-ini ya borithi ya Kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo maafitha a borithi manyitanĩire hamwe na family ciao na muingi macemanĩtie na nĩguo gũkũngũĩra mwaka mwerũ kuona atĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ makoretwo wĩra wa kũgitĩra muingi. Polisi kazi yao ni defined, tuko na kazi ya kufanya na sisi tutakusaidia kazi yote ile ya polisi ya kuescort wewe ukiwa mlevi. Hata ukiwa mlevi leta gari hapa park, sema mimi ni mlevi I cannot go, utaandikiwa inventory, wewe upelekwe na gari ulale.
So those are duties ile sisi tunafanya, na siku hizi sisi tunashirikiana vizuri sana na raia. Nyinyi ndio ajiri wetu, nyinyi ndio mmetuajiri, so anybody is right. Hata ukikuja bora tu usitusi sisi, usitupige. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio kũgĩa na ngwatanĩro njega na maabitha borithi, handũ-inĩ ha kũgĩa na ngucanio kuona atĩ rĩu maabitha borithi makoretwo magĩikarania wega na mũingĩ. Kuna reforms kwa polisi, sisi tumereform hakika, kwa sababu vile umesikia daktari amesema ati anasimamishwa, anaulizwa madam uko na shida gani, that is our duty. Hiyo ndio kazi yetu ile ambayo imebaki tunafanya, kwa sababu tusipofanya hivyo hatujahudumia mwananchi. Rĩrĩ nĩ igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩharĩrĩrio mwaka rĩa gũkũngũĩra wĩrutĩri wa maabitha borithi na kũrĩa mũingĩ ũnyitanagĩra na kũrĩanĩra hamwe na maabitha borithi. Umesikia? Kwa hivyo tuhakikishe huu mwaka tumeanza on the right foot vile tumeanza leo. Kwa sababu sisi tuliwaita hapa, si ati tulimunini mnakosa chakula nyumbani, tumewaita hapa tushikane mkono kusudi tuendeleze hii mwaka ya 2025. Tuache kulalamika na tufanye kazi. Wĩra wa maabitha borithi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũgĩtũgĩrio na njĩra nene, kuona atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno nĩ icokete thĩ. Tumefanya kazi mzuri sana nao na tumeshirikiana na ngao. Nashukuru sana bwana SEC na timu yako na assistant chiefs wote. Kazi ni mzuri. Nafikiri iko karibu hapo 90 kama ni mimi. So tunazidi kukazana. OCS yangu hapa na wale wote wa hii county wanafanya kazi, tunashirikiana vizuri sana. Sababu sisi tumekuja Kirinyaga kufanya kazi. Hatujakuja kulala hapa. Komanda wa borithi kaunti-inĩ no Andrew Naibei akĩranĩra wĩrutĩri wa rũhonge rũrũ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkũ akĩmoria kũrũmĩrĩra watho ta ũrĩa wagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thegio Boni Wathuku, na riboti ya Boni Wathuku nĩ ĩratũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ, na rĩu gũtũhe mweke kũingĩra itene-inĩ ritũ rĩa mbere rĩa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ, ĩrĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria matanya ma mwaka ũyũ wothe wa 2025. Na ta ũrĩa tũgũgũtarĩirie, tũrĩ na ageni arĩa megũkorwo makĩrũgamĩrĩra honge itiganĩte, na ririkana onawe mwĩroreri no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ nĩgetha utwire matanya maku maria wina mwaka uyu na kana mari na utiganu na ma mwaka muhituku kugerera namba itu ya ndomereri nguhi 2288 ukorwo ugitwandikira wiku na witagwo atia. Kwa ihinda riri nguikia mwaro mukiro uria ungi wa studio kuria Geshimo Joseph ari na ageni aitu aria megukorwo magitwambiriria ndereti muthenya umuthi. Ngatho gathoni nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega mũno makĩria thĩinĩ wa ikereka rĩa mohoro, o kũririkania tu mwĩroreri maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩhanĩkaga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ta ũrĩa ngũkwĩrĩte tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku mwaka ũyũ, arĩa nĩ mwaka mwerũ wa 2025, mwaka ũrĩa kwĩna matanya matiganĩte, ciĩranĩro nyingĩ, na o mũndũ arĩ na matanya make marĩa arenda gũkinyanĩria mwaka ũyũ. Na ningĩ kũrĩ thirikari mũingĩ nĩ ũragĩtanya maũndũ magĩtiganĩte, na ningĩ ũkĩririkane ona ciana no cirathiĩ na mbere na gũcoka thukuru. Andĩki aitũ a mohoro nĩtũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ihinda rĩtarĩ kũnene kuma kaunti citiganĩte matũmenyithie matanya maku we, tondũ tabarĩra ĩno ĩkoragwo arĩ uge waku. Mwena ũngĩ wa studio ndirĩ waika, mũthĩ ndĩna wakiri oro ũndũ ũmwe na mũteti, ndĩna wakiri bwana Kĩragũ kuma kothe wĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, na ningĩ ndĩna Chefman kuma kũrĩa mwena wa Kahumbu. Ndĩmũhe kahinda gaka twambĩrĩrie na Chefman, tugeithie na utwire thigũkũ ĩrahanaga atĩa na andũ aku mahana atĩa kũrĩa Mũrang'a. Thengio mũthuri mũrata wakwa, na mũno njokerie ngatho Inooro, na osoto na mheshimiwa wakiri abere mwishi happy new year nyothe, na mũno makĩria njokerie ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩria kũruga mwaka-inĩ mwerũ wa thĩinĩ wa mwaka 2025, na mũno nyamenyete arĩa makĩthurĩte itonga ciakwa, atongoria arĩa meta mheshimiwa nĩ mutungata yao kuma kũrĩ ward ya Kahumbu ward, matũra-inĩ mothe kwambĩria kaharĩrwo kũrĩa wothe ward yothe, na aruti a wĩra kũrĩa CHP arĩa kũmeka
community health promoters arimu othe ciana ciothe cia kura Kahubu na Murang'a kwi governor witu Rogo Kang'ata MCAs atutana wa wira community ciothe arimi na ndungata ciothe cia Ngai atongoria othe thini wa Murang'a county na Kenya ngima ndimere happy new year na ndimere ni hakwa ndina oru ndina muingi muno thini wa recess thini wa bunge no ndakigira kamweke gakumagara nini nja ndathi kuruta Johannesburg ndigira Malawi uguo cyo mutuko tugithina mbere kwaria ndarize kwamba kumenya maundu maria maratukira kama tumakirite namo ino tugata nona makiri uguo kuhana uguo nyambe juge pole ciakwa cia thati ruga mutino ule onekekire umuthi kiroko-ini kuria Murang'a wetagwo wajia hare maragwa na andu magakoma aigana mahuruka jire family cio pole ni citu on behalf of thirikari ya Murang'a county na MCA ni aria gitu nao na muno makiria aria matigitwo ciana icio na ciari aria magari-ini icio nimeumĩrĩire mehinya tuwega muno kwambĩrĩria mwaka mwerũ na mũndũ ta mũguo no tukihoya Ngai oni mothe makomagĩire kũnyitana others ni hakwa ndĩ mwaro ndĩ mwega muno na no gũtirikana arĩ kwĩrĩgĩrĩra wega thĩinĩ wa tabarĩra ĩno maũndũ ma mwaka 2025 makomahana atia aya tũgũcoka ũtwĩre matanya maku ona ningĩ matanya kũrĩ thirikari wakĩri karibu sana na kũrĩa kwanyu Nyandarua nĩngĩũĩ nĩ kwega mũno makĩria thigũkũ ĩrahanaga atĩa na hihi ũgĩtũgeithia muthikiriria na mwiroreri nĩtũgeithia mũno one wakiri Faru Kirago wakũrĩa thigũkũ ĩrarĩ njega biũ okay nĩtwambĩrĩria biũ tutanahinga mwaka twarĩ oha nawe na tukĩrathikĩrĩria na eroreri makona thigũkũ njega na ona korwo nĩ gũkoretwo na mathĩna haha na harĩa mwaka ũyũ gũtinakorwo na ũhoro wa accident nyingĩ mũno nĩ kũrarĩ na cio haha na harĩa no nĩ gũtirakĩrĩ kũrugwo mũno andũ nĩ marehinyanĩrĩire mararĩa thigũkũ mũno kũrĩa Karau ndĩrageithirie andũ na mena matanya muno mwaka ũyũ mwaka at 2025 ndio hana 2024 ona gũkũ tũgĩkĩaragia na andũ na mwakiri marĩa mangĩ marauga mwaka ũyũ no nginya tũrute wĩra tondũ rĩu twarĩkia mwaka ũyũ ngĩ maũndũ magathiĩ moe pesi ĩngĩ ũguo mwaka ũingĩũria eroreri mũndũ rute wĩra na hinya harĩa arĩ na nĩgetha ona tũgĩsave nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩroka rĩa siasa rĩa 2026 na 2027 haya to itanaumwo harĩ we wakiri kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩkire mwaka mũhĩtũku na andũ na Kenya mena matanya maingĩ mũno makĩria mwaka ũyũ ũhoro wĩgiĩ ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũthiĩte na mbere ũhoro wĩgiĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi maũndũ maingĩ tu mararĩ kuo na andũ maratetaga na njĩra nene mwaka ũyũ magakiuga atĩrĩrĩ tũrenda rĩu thirikari ĩtũgũithagũithĩrie ngarama ya mũtũrĩre we wĩna matanya ta macio na hihi thirikari ibatiĩ gwĩka atĩa ũguo nĩguo ananchi othe marauga hĩndĩ wothe waria na andũ marauga maũndũ nĩ mathire igũrũ mũno matigĩcokio thĩ nĩ tũhũrire siasa mũno tũtikĩruta wĩra kidogo rĩu ngwĩciria mwaka ũyũ kana thirikari nĩ gũthikĩrĩria tondũ ndikoretwo tũkĩona igĩthikĩrĩria mũno no rĩu harĩa hakinyĩte maũndũ mangĩrekwo mathiĩ ũguo mathiĩte mambatĩrĩte magoti thogora wa mũtũrĩre siasa tugekora handũ rĩu ningĩ twĩkinya 2027 tugakorwo gũtirĩ ũndũ twĩkĩte ona ũmwe ũguo kĩrĩa tũrehoka nete thirikari mita rĩrĩ nĩ gũthikĩrĩria andũ na yone ũhoro wa siasa ũikũrũkio thĩ kidogo arafu gwaka economy thirikari concentrate mũno ĩheane ĩrore mũno ũhoro wa kũrora ũhoro wa ũrĩmi turorete after January February ni hĩndĩ ya kũhanda rĩu nĩ ihinda rĩega mĩeri 3 tutanakinya hĩndĩ ya kũhanda bataraitha ĩrehwo na arĩmi maneo bataraitha na maneo mbegũ maikare nacio mũciĩ nĩgetha harĩa mweri wa 3 mweri wa 4 tutikananjie gũteng'era rĩu nĩ gũbanga mbere maũndũ barabara ti njega mũno citigĩthondekwo nĩgetha ihinda rĩrĩ gũtaurĩte nĩgetha gwacoka kura rĩ ibara igakorwo ci njega ũguo nĩ tũndũ tũnini rĩu tiga ma project manene ma port na ma barabara ma bypass nĩkĩtombe tũtige hau nĩkĩtombe tũrore gũkũ kũngĩ kũnini wathiĩ Karau he bara nyingĩ mũno cingĩakwo nĩ kera wathiĩ Murang'a he bara cingĩakwo nĩ kera nĩkĩtombe tũthondeke ni bara icio nini coke twĩke maũndũ manini na tũtige gũthima economy na thogora wa mũtu tondũ twanjia gũthima economy na thogora wa mũtu kũrĩ andũ matarĩaga ngima
kuri andu ona matoe matahuthiraga mbembe riu uramathimira na commodity matahuthiraga niki ningi uguo tiguo economy yakagwo reke twake economy kuma haria yagirire thogora wa mutu na indo ikirerwo icio cibangaga no andu maiko matirafutwo mawira matinge complain ati matiraga gya kuria kambuni cingioka kuhingura mawira guku gutiri ndu tungi complain kwina unemployment ati kana andu matirona wira reke tuthondoke economy haria ithondekagirwo hari iguru arafu riu magundu moko meyarire na guku thi ni ndamenya ukoretwo ukirwo horo wa bottom up na maundu ta macio gutire mundu ona thirikari ru ndiagirire kwirwo ndeterire kwirwo ni mundu bottom up ndekiruta wira thirikari nio ikona besha nyingi ni rekererie besha economy-ini nigetha economy nayo ni ithondekaga andu manjia gwaka ni mekwandika andu manjia gwaka ni mekwajia ku import indo ni maundu maingi muno mathia na mbere ile economy iraruta wira uguo reke tutige kuga tukorora haria thi bottom hau atire kindu na Jeffman oyo tondu kire muteti na wegete-ini mwaka wa 2024 andu aku ni njui uria muraikaranagia nao maundu maria marakwiraga thaa ici ni njui ni waranirie nao na korwo mwaka ndukire urakura muno regi no ukorwo teithiranitie gucera kuu guothe gwaku andu marenda ki mwaka uyu na wewe ta mutongoria urafeel andu marenda ki na nigetha macokererie riri wao na mahote kwirugamia na mbeca muno makiria cicoke muhuko mbere ni akwa ni kugaririkirie Wanjiku na juge thina uria tunaguo thiini wa economy no itu kana thina matanya makana uge wakwa ni kugeria kunyihia siasa dutire Wanjiku wakwa wira uria wagirire na gucirera mucure ndari hano ndakwirire kiria twagirwo ko tuki make sure ni kugeria ona guthomithia Wanjiku akorwo akimenya ati thirikari ni igire kwina thirikari ya matura na kwina thirikari ya nene thirikari nene ina wira wayo wa kuruta na ndauite ago atiriri rimwe ithuĩ ta ma MCA ni tukuithagio mawira ma bunge matari maitu wakeri thirikari nene ni tukuithagia naguo murigo muritu kwa ku hand over departments ile ciagirire for example wata kona kindu ta devolve thirikari ya matura iratuika maene mayo no ithuĩ ira itu ni gwikira faifu no hare intake guthondeko ti ithuĩ county ro guthondeka na no igo hare katiba rauga devolve function yake ni ya county government no national government ni oraika na hare intake koguo egera go punish no kwa guthondeka intake iriko area so ni twenda tuhoe kungihoteka kuringana uria mutaratara wa bangitwo wa ku hand over department kana devolve functions cikone henya muno niguo ihota guteithanio wake girigasha ta mutugo girigasha is a devolve function mwana county for example rigari yo county dia mini mwana wiki ndari ya county regi cidia na horo wa girigasha Wansigishu na Ikuru Nyandarua na kwa gwothe is a devolve function no kwa hena functions ige itaishira tuka devolved for example kwa horo fertilizer tweta ni thirikari national ethie gore imera ni mwanya kimera kira ke Nyandarua tikyo kimuranga kira kimuranga tikyo Wansigishu mairo ma devolve functions na besha niguo ohindari yayo igakorwo cia uthikora kwagirire ko uge wakwa ni kuatire thirikari ya national ni tengerie na henya muno gutunengera devolve function na besha cia devolve function ukanengera mundu mugunda na ukamuhe taitu no ru haithu maranda gutuhe mugunda na matiraso taitu ko no twikire faifu nyingi cia mai for example no integrate ho utina matangi ma gwaka magiro combination koguo Wanjikure agirwo kwa gika kana daike ruka kumenya tiriri MCA wira wake ni uriko kuringana katiba ndukahurithie for example uthia kundu kungi wakora urahurwo bara ya thitima wewe thitima tia MCA wira thitima MCA ni ukinye report kwe mubunge mwire thitima nena thina wira MCA ni korwa kuria kwagirwo ko kuna ki mulika mwizi iyo no twikere ni itu no gwikirithia thitima mishie street light ni ciake ni cia national na national yarikio gwikira yagirwo ku hand over immediately to the county government no wakinya nginya horo wa mai ma boreholes wakwa he borehole nyigita Muranga cia njiro hende ya wirago wa mai but they have never been handed over by ADI to the county government na go have good example gwakwa kwe borehole ta wo Githembe kwe borehole ta wo kiria Kadani kwe ta Mwema cia njiro wega but now maintenance without being handed over to the county government we cannot be able to maintain no kora adu maana na muno koguo kira gwenda kurehera ine icodi kwatiriri no nginya ithuĩ tuthuretwo tuthikirie Wanjiku priority yake ni iriko umuthe no nyende wa SGR
thini wa kiria noko ndina mbeca no Wanjikũ ndabatara SGR gwakwa no kurabatara mai for example gwakwa kahubu ni thini wa mai of which ni genete muno tondu governor twaritie nake tuna mitaratara tubangite nake uria mai mekoneka andu makahubu wakere ni turanania na thirikari ya national na chief officer wa kiria CEO wa kiria wathi so bottom line ni uhoro wigie thirikari ciothe cithikiririe Wanjikũ uria arauga thirikari ciothe either ni county kana ni national mai mathikirie Wanjikũ niki arabatara wari uthikirie Wanjikũ kiri arabatara mwire uma kana ukihotekeke kana iti kuhinga tondu wa kumwira ni uma wake kana uma ucio ni ukuringa kuno nginya Wanjikũ akwete ndenda ujikire ritimo mbere eni marwa ndikai marwa ngumutethire ta muteti icitwarithio oficino na wathi na andu atatu kana eri ukamatwarira wakinye project yaku iri othe aria na governor muthire na kimere is it practical ogoti practical to governor munene waku na no enda kigina kire maheo ni thirikari ne na thirikari national ne ije gutisherithagia mbeca tureke no thirikari na national itekaga advantage ira kwina ngũ ici ikaruma ikaha tuikiria mbeca tayio tuikirie tenda na andu makiwini contractor no mbeca citu cia half year ino irahitukire no itirarekererio ko project nyingi thini wa munanga cirwamete uguo so ni kumaanisha na njira nguhi politics ne cira affect muno makiria uthii wa na mbere haya nyitira hau wakiri ni tugukorwo tugicoka nginya kuri we no kwa ndagika ino ndrenda twambe tuthii mwena uria ungi wa studio kuri Gathoni uria wina Paulo Njenga na ni ena murimi horondo mwe na Bishop Samson Githinji magitwire uge wao wa mwaka uyu na matanya muno makiria na Gathoni thukuru ndirerwo no cirathii na mbere na gucokereria na no tuguthii na mbere na kumenyithia mwiroreri uria mibango iyo irathii na mbere no mundu ugwitwo Paul Njenga niwe muthikabu kuma kuria kanitha wa AIPCK nake Samson Githinji niwe gukorwo wakirugamirira arimi guku thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi no mbere ya tuigirite thiini wa ndereti itu twambe tuthie o kuria matura-ini kuria tugukorwo tukiaraniria nawe kugerera andiki aitu a mohoro na kwa ihinda riri tuguthio nginyagia kaunti-ini ya Nyeri twaranirie na mwandiki witu Theuri wa Mbogo tuigue matanya ma aikari a guku ma mwaka wa 2025. Thengi muno na urakenya mukira wega kuma guku kiharu-ini kia Narumoro guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kieni ni mwaka wa 2025 tukimurika uhoro wigie sekta ya githomo na maundu maria magakorwo magithii na mbere thiini wa sekta ya githomo na kuongereria na mubunge wa gicigo giki hamwe na mubunge wa Nyeri Town kana Maina Mathenge magitwire hihi manona hihi ronge rwa githomo mwaka uyu rukuoya mwerekera uriku na itakuria maregu ngongea beneri na mubunge wa guku hihi ronge rwa githomo na ugitaragiria niki kathi na mbere muthenya umuthi na njira ngwifiu niki murakorwo mugitanya giko githi na mbere thiini wa sekta ya githomo. Okay, thengi muno athikiriria na eroreri twina Rumoro turi Kieni constituency twina mubango uria turambiriria muthenya wa umuthi wa ku make sure ati ciana cia Kieni ni igukorwo iri cukuru most of the times to twarikia kukiriria Kieni tonire Kieni tuguaga tondu most of the times ciana citu ikoragwo mucie ikithiite kugira school fees turauga to subsidize githomo na njira ciothe na riu umuthi turambiriria githomo kiretwo Kieni affordable education uguo ni kuga muciari aririhaga 500 na ithuĩ CDF tukareha icio ingi ciothe koguo u ni mubango mweru thiini wa guku Kieni na kiria turageria kuongerera ni teacher student contact maikaranagia kirathi most of the times ni mubango tutigwiciria twina ciana almost 9000 iria ira benefit na mubango uyu cia day schools ni tugucoka tuhe ciana ingi iria ikoragwo day schools particularly national and provincial schools icio national tukuhe mbeca but for now our day schools only. Yes. Thengi muno ngongeneri na mubunge wa kuria gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town kana Maina Mathenge mwaka muhetuku turakorwo tukiona arutani magikorwo kana ngwatanĩro cia arutani igiteta ni horo wigie mbeca iria thirikari irakirekereria kuri mathukuru cia capitation hihi mwaka uyu ndini atia ungikorwo kiuria thirikari horo wigie kurekereria mbeca ici no wega muno ni tukoretwo na mateta kuma kuri arutani aria marugamirire thukuru na ti arutani aiki tondu thiini wa thukuru ri ni gukoragwo na ruhonge rwa aciari rwitagwo PTA runyitanire na aciari na arutani na board of management na ni tukoretwo na kahinda karitu tondu capitation area ministry itangathaga ati iraheo mwana ri mwaka ungithira ri turakora ati mbeca icio itirakinyanira
na ruhonge rwa NGCDF nä rurageria kå ingä ra hau gatagatä-inä nä getha mwanya å cio kana ũratigwo nĩ mbeca cia thirikari kwaga kũigana rĩ tũkona atĩ nĩ twanyitĩrĩra either kũhĩtũkĩra mũbango wa basarĩ iria tũheaga ciana ta rĩu mũthenya wa ira Nyĩrĩ aciari 1,400 arĩa marĩ na ciana iria iraingĩrire form 2 mwaka ũyũ thĩinĩ wa thukuru cia boarding nĩ tũramatũmĩire cheki na message ya ciringi 5,000 o mwana no ũkona atĩ bado ona mbeca icio ithiĩte rĩ ciana no irainũka na koguo mũbango ũyũ wa day school tondũ gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩtũmaga ciana cia day school cingatwo kana ciage gũkorwo kĩrathi rĩ nĩ ũhoro wa irio cia ranji na koguo rĩciria rĩrĩ rĩerũ rĩa mũmbunge wa Kĩeni nĩ rĩega ona niĩ ndoka ũmũthĩ ngĩenda gũthoma kana kũ benchmark nĩgetha tuone ngĩruta wĩra wega ona ithuĩ no tũthiĩ tũtambarũkie mũbango ta ũyũ kũrĩa Nyĩrĩ ithuĩ tũheaga o mwana wothe ũrĩ day school ciringi 4,500 na tukaheana maita merĩ tamu ya mbere 2,500 tamu ya kerĩ 2,000 nake mũciari o tamu akarĩha 2,500 no kũgeria kũgacĩrithia na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ maya rĩ nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũrathikĩrĩria ground itũ ya gĩthomo mwena wa ndĩ ĩrauga tugerie kũiga ciana citũ thukuru tamu yothe kuma kwa hingũrwo. Thengi mũno ngongeneria na mũciari haha akĩnjĩra hihi mwaka ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ ũragĩtanya thirikari gũkorwo ĩgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩciakorwo igĩthiĩ na mbere na mathomo. Thengi mũno nĩ ingĩenda kuga matanya makwa harĩ thirikari nĩ kuona atĩ ciana citũ ciothe nĩ ciathiĩ thukuru na nĩ ciathoma particularly ciana citũ iria iraingĩra grade 9 magĩe na mũbango mwega na nĩgetha tuone ciana icio ciathiĩ gũtinagĩa na challenges nĩ twakorwo twĩna arutani na tũkũgĩa na arutani nginya thirikari twĩ make sure nĩ twagĩa na irathi iria ciana icio irathomera tondũ cukuru imwe nĩ ũrakora itirĩ na kĩrathi kĩu kĩa grade 9 koguo nĩ tũkwenda gũthaitha thirikari itũ ĩgĩe na effort na njĩra ĩyo na nĩgetha twagĩa na kĩrathi kĩu nĩ tũkuona ciana citũ nĩ ciathoma na more to that kũhetũkĩra program teno ina mũjumbe wa witũ wa Kĩeni Njoroge wa Wainaina thirikari nĩ ĩrabatara gũkuo ũndũ ta ũyũ na nĩgetha tũ make sure gũtirĩ mwana ũgũikara mũciĩ ciana ciothe nĩ igũthoma na tondũ ĩno noyo njĩra ĩrĩa tũngĩkũria bũrũri nayo tondũ tweheria ũrimũ bũrũri witũ nĩ wakũra. Thengi mũno macio nĩ maoni kuma kũrĩ ambunge Njoroge Wainaina wa kuma gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni o hamwe na Dan Maina Mathenge wa kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ Town hamwe na aciari makiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno harĩ kũgacĩrithia gĩthomo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ciana nĩ ciathiĩ na mbere na gĩthomo na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩeni Ngetwo Thĩũri wa Mbogo. Thengio muno Thĩũri wa Mbogo nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũcio na tũgĩcoka gũkũ studio tũgũkorwo mwena ũyũ wa studio gũkorwo na mũrũgamĩrĩri ũrĩa ũkwaria handũ-inĩ ha kanitha ũndũ ũmwe na handũ-inĩ ha arĩmi nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya matanya mao ma mwaka ũyũ nĩ marĩkũ. Ririkana ũrĩmi nĩguo ũkoragwo ũkĩrĩ mũnyiginyigi wa ũtonga wa bũrũri no hihi rĩ mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrekĩra nĩ ĩrakorwo gĩteithĩrĩria arĩmi makĩria mũrĩmi ũrĩa wĩ harĩa thĩ kana maũndũ maingĩ marĩa maragĩrĩrio matigaraga o kũrĩa mawabici-inĩ no hĩndĩ ĩrĩa twacoka gũkinya kũrĩa kũrĩ mũrĩmi gũtirĩ maũndũ marakorwo makĩoneka. Na kwa ihinda rĩrĩ kũnyite ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio ndagĩtarĩ Paul Njenga ngũhe mweke ũgeithie mwĩroreri no kĩmwendithĩrie mwaka mwerũ. Thengiũ mũno Gathani nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njuge nĩ ngũgeithia mwĩroreri wothe harĩa arĩ wa kĩbindi gĩkĩ gĩtagwo kĩa Uge Waku na ngũgĩkena nĩ tondũ wa ũrĩa ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mwaka mwerũ nĩ twambĩrĩirie na ngakĩhoka twambĩrĩirie mwaka na ngia nene mũno na mwĩhoko mũnene na koguo harĩa arĩ mũthikĩrĩria wothe amũkĩre ngeithi citũ na nĩ njũĩ nĩ tũkwaranĩria nĩgetha akĩgĩa na mwĩhoko mwega mwaka-inĩ ũyũ. Samson Gĩthĩnji kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a ngũnyite ũgeni gũkũ kwa Inooro TV ũkĩgeithia mwĩroreri na ngeithi cia mwaka mwerũ na ũtwĩre makĩria mũkoragwo mũrũgamĩrĩire gĩkundi kĩrĩkũ kĩa arĩmi. Nĩ wega mũno Gathoni njoe kahinda gaka nĩ ndaigua njoketie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ studio no ya Inooro TV na ngeithie mwĩroreri wothe harĩa arĩ wa kĩbindi gĩkĩ kĩa Uge Waku nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra tũmenye matanya tũmenye harĩa tũrĩ
na haria turorete na maundu maria tungienda murimi akorwo akirorwo namo tondu mathina ma murimi makoragwo mahanaine o across koguo ni tugukorwo tukiaririria maundu mau muthenya wa umuthi koguo mwiroreri ukorwo wi hamwe na ithui na ni ngwenda muno ngorwo ngigeithia eroreri akuria ndugamireire gikundi gitagwo Mirrorland Farmers kuma kuria Kigumo na gitongoretio ni bwana Ngojo na secretary witu Kamwe ithe wa Njoki na njoke ngeithie secretary witu Benedict Njeri. Githiji ne watariria urugamirire gikundi na nituiguaga maita maingi ona thirikari gibanga mibango yayo ikihinyiriria arimi mwiyumbei ikundi-ini nigetha mukorwo mugiteithikana na tabarira itiganite. Ni muonete umithio wa gukorwo mukiyumba muri gikundi na makiria mukoragwo muri arimi mararima mimera iriku? Ni njuge uguo ugaga thoni ni uhoro wa ma ndungihota guteithika wi wiki. Maundu mothe mendaga andu magakorwo macokaniriire nigetha makahota gukorwo ngo ni magetha maria menamo magahota gukorwo makirorwo na njira imwe koguo indo cie nini nigiaga na challenge na ngona uteithio ro wothe thirikari ingienda guteithia enda guteithia kundi ta riu ni nguririkana hindi kwari na mubango wetagwo wa NARIG ni ma supply ga farmers na farm inputs na ndungiheirwo wi wiki koguo horo ucio wa kunyitana ikundi ni ukoragwo wi mwega muno. Muno haho na ngoro ndiraria muno horo wa kahwa turi arimi makoragwo makirima kahwa niyo major crop tugacoka ni tudiraga na avocado ni turi gikundi gitagwo 318 avocado farmers. 318 ni kuga tene hindi ria kwari location Gathoni Kigumo yetagwo location 18 nayo Kandara ni location 3 tukarehe arimi acio hamwe nigetha tukahota ku market makorofia maitu hamwe na thiini wa gikundi kiu kia Mirrorland Farmers ni kiri nginya na arimi airia na mathina macio mothe makoragwo mahanaine koguo hindi ria tukwaria turi gwetaga ndeto icio ciothe no muno kiria gitucokanirie ni Mirrorland Farmers iria ni kurima irimaga kahwa na no nyende muthikiriria na mwiroreri korwo kimenya taumire thiini wa society na kiria giatumire twiyunge twambirie turi andu 15 ni tuguka hau tondu makiria ni tukoragwo tukiona urugamiriri wa thathaiti nyingi ugitetio na arimi magakorwo makiuga acio atongoria ao nio maramacokia na thutha no ngioka kuri we Muthikabu Njenga mwaka muhituku ni turaiguire kanitha ikiyumiria na ikiaria riu na mugambo umwe ukorwo ikiruta thirikari mahitia ndikioe kana mwaka uyu no muratanya guthie na mbere na gwika uguo na riria turona ta kanitha irahurwo ni undu wa murugamo wayo no iguthie na mbere na kwihanda? Uhoro cio no ama ati tuyuka kurikia mwaka ni undu wa maundu maria moimirite kanitha naguo no wagire mugambo na no igakuga Gathoni ati thiini wa andu na toguo Samsoniga ni ati andu othe ni mendaga gucokania handu na ya makorwo megikundi ni makorwo mena mwihoko ati mathina mao ni meguthira na no gukinya kanitha-ini ona andu atwi nao makoretwo merigiri kanitha ni kumahe mwihoko na nikuo mangihota kurira ona thayu ria matari moneke na koguo kanitha ni wambie kuona maundu marathi na mbere bururi-ini na makiambia kuoneka uria thirikari irathi makigia na andu nao makimenya kanitha ni irabatara yari na kanitha gikiaria na ona umuthi uyu ri ni urakora no iraria to kuki maundu marathi na mbere ma unyitani wa kiahinya ciana ni iroragwo maundu macio mothe ku kanitha ndingikira to niyo yetereirwo eheane mwihoko andu marorira kanitha-ini mauka kuri atungatiri riria ngoro ciao ciorio ni hinya nigetha magie na ithuĩ rĩu ni ithuĩ thauti yao haria matangikinya ta kanitha nigatukinye nigatwaririe thirikari nayo kiigwe hindi ria murathitangwo ta kanitha ati ni inyue mwaheire andu aya kamweke na magioka makiendia na njira ya kanitha murethitura atia? Undu umwe ni atiriri tiga riu ni undu wa gukorwo bururi witu ni wagire no horo wa kurotanari andu acio ni mokire kanitha na ni mokaga na ni twaragia tukoiga atiriri ona kanitha-ini tauni ni njohithanagia mohiki mwana kiagoka na muiritu na gokanga mohithania mathi mari wa nyumba ri ndingiuka kwirwo niwe wa mohithanirie ati thina no wa kumuhunjia tondu uria gwikaga mundu ni agarukaga na andu ni macenjagia koguo ithuĩ uria tuoi ri tuoi andu ni moka na ni makiaria na ni magira raini ya Ngai
koguo ri ithuĩ no mũhaka tũngĩakĩririe na tũkĩona no tũtiahota kanitha tũtirĩ rũtha rwa kuga thurai ũyũ no nĩ tũrĩ ũhoro wa andũ mecagũrĩre rĩu andũ magĩcagũra na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ ti kanitha yaririe nĩ andũ magire na movement tondũ na kinya arĩa mathuranire rĩ ti othe marĩ a Kristiano koguo rĩ no rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ mũndũ nĩ acenjagia mũndũ nĩ agarũrũkaga na agarũrũka rĩ ndũngĩgĩtinda ũkĩnegenia ũrĩa warĩ ho atĩ nĩwe rĩu koguo ti ithuĩ no rĩu kĩrĩa gwakire kanitha nĩ kwagĩrirwo mũno na nĩ wega kuga kanitha nĩ hũthĩkaga mũno gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ na tohoro wote ti mũtheri ona ta rĩrĩa tũkũrarĩ na ithurano cia society no megũka kanitha-inĩ tondũ gĩtũmi gĩtũmaga moke kanitha nĩkĩ ti tondũ atĩ kanitha nĩkuo kũraiguĩka wega no nĩ one kanitha nĩ andũ mecokanĩrĩirie gũkũ gũtirĩ hathara mathiaga matikomboraga hama matikomboraga PA matirĩ kĩndũ nĩ kũndũ gũkagwo atĩ gũtirĩ na expenses na nĩ andũ maigĩtwo hau na andũ mahoreretio atĩ nĩ mekũmathikĩrĩria korwo rĩu koni na kũrĩa njarĩ no mwaka macine njeni Jessica no rĩu kanitha gũticinanaga okeni rĩu koguo rĩu no mwaka moke no nĩ gũgĩtuĩkaga pastor nĩwe ũtigagĩrwo kĩondo ũrĩa gwĩkaga rĩ ti ithuĩ tugaga maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ũrĩrĩ ũgũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩ ndũkanathi moko matheri rĩu magĩũka rĩ magĩũkaga na kĩndũ na rĩngĩ magĩkora kanitha nayo kwĩna project magakiuga twagũra thimiti twagũra mũthanga tũtingĩmabũrĩmu tondũ na yangĩ rĩ no maragũra nĩ wega kuga atĩrĩrĩ tiga rĩmwe tuonaga mbia cia ateti ta ci njũru rĩ nĩ wega kũ understand kinya na okay kanitha rĩ na ka device gagũthura ũtheru wa kĩndũ no nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ona kwĩ mũtumia wĩ kanitha-inĩ ũhothire no ekugĩte gwake gũtirĩ cukari no nĩ maheni manamo aneo igana oke ahothe koguo rĩ tũngĩthuthuria harĩa uma wa mbia icio ũrĩa iroka rĩ no tũkorire gũtigakĩhothwo njĩraga Kristo atĩrĩrĩ mbia ciothe mũndũ agĩũka kũhotha ĩngĩũka gũkorwo kwĩna ka screen karandĩkwo kũrĩa ũrutĩte rĩ kanitha no irũgamire tondũ kũrĩa mbia ciumĩte so ũrĩa gwĩka moka matingĩũka moko matheri nĩ megũkora tũkĩrĩ na mũbango na ningĩ ona ithuĩ rĩ tũrĩa tungatĩrĩ rĩ no tũgũkĩenda ũgĩtwarithia mũtũrĩre na mbere wa ũtungata nĩma thank you gĩthĩnji ngĩcoka kũrĩ we nĩ ũgũkoretwo ũgĩtũtarĩria kĩrĩa gĩatũmire mume thothaitĩ-inĩ mwĩyũmbe mũrĩ gĩkundi kĩũmbe ta tũtarĩrie ũhoro ũcio ũkĩnyitithanagia na mathĩna marĩa makoragwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thothaitĩ gathoni no nyende kwamba kuga over the years societies nĩ ikoretwo ciĩna mathĩna maingĩ mũno tũiguĩte nginya ona thirikari ĩkĩaria ũhoro wa mathĩna macio ta rĩu nĩ harĩ mathirĩ makoragwo mekuo mũtũraga mũthomagĩrwo mathirĩ nĩ mbeca cia thirĩ igĩkombo na rĩngĩ mũkombere ũrĩa mbeca icio ciakombirwo mũrĩmi ndatarĩirio na njĩra njega rĩu gũgĩtũraga kũrĩhagwo mathirĩ o kahũa kendio ũgatuĩka mbeca kĩwango fulani nĩ kĩrarĩhire mathirĩ rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩhinyĩrĩria arĩmi na njĩra nene mũno number 2 kũringana na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire mathĩna ma kahũa production kana nimo magetha nĩ macokire na thĩ na njĩra nene mũno wakorwo angorwo nĩ society kahũa nĩ kanyihire mũno gagakorwo nĩ kanini na nĩ poor quality koguo rĩ ithuĩ nĩ tworanirie atĩrĩrĩ wĩra ũyũ wa kahũa rĩ tondũ tũtikwenda kũũterĩ solution nĩ ĩrĩkũ tũkĩona twaikara kũrĩa andũ arĩa tũrageria gũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũrahũrwo tũkona ũtarĩ itĩ tũrenda na titi tũrenda twageragio gwetha wagĩrĩru ta rĩu ngĩrora gathoni percentage nene ya arĩmi a kahũa nĩ andũ akũrũ andũ mena ku 70s 80s ona andũ ta ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna gũkũ thutha rĩu twakĩũranagia atĩrĩrĩ rĩu aciaria ya itũrĩ na ithuĩ rĩ tũgateithĩka rĩ tondũ maũndũ maikarĩte o ta ũrĩa matũraga rĩrĩa tuonire tũtigũte kahũa gaitũ na nĩ tũkwenda kũrehe difference twaikarire thĩ tũkĩũngana tũrĩ andũ 15 tũgĩkinya makinya marĩa magĩrĩire marĩa makinyagwo na kĩndũ kĩa mbere nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo pulping license harĩa tũtwaraga kahũa tũgĩetha handũ nĩgetha tũkonyorere kahũa kau twarĩkia gũgakonyora pulping nĩ kũruta gĩkoni kĩrĩa kĩa igũrũ tũkathambia na tũka dry rĩu tũgacoka tũka identify mira
na marketer ri twarikia gwika uguo twi mwaka wa kana ni tuonete ugaruruku munene muno ona ngoro tutihuraga kuria factories na tutihuraga society in fact ona no turarutithania wira uria nao mangiukira tondu ona ithu no twende makinya hau tukinyite na turenda mundu wothe aigue ati ni arakenera thithino yake koguo tari agathoni no nyende gukwira hindi ria kahwa gatwaro thoko na to kahwa kiria watwarire quality matters na thiku ici turi matuko-ini maya handu hothe biashara yothe ni haroragwo quality thini wa kahwa garikia gwikwo milling ni mira karutaga grade 7 na grade iria njega tuciitaga premium grades grade twitaga AA kana A na AB koguo roria mwina percentage nene hari iguru noguo mwina mbeca na kindu kiu ni kiraga kuria thini wa factory na society tondu murimi ringi ni kuri mararega akaigua wira ucio ndagio ni kurutana ni kuri ka percentage ga kurigwo ni kurega kana ona uguo wataririo horo wa kurigwo tondu ni tuonaga horo wa maabitha urimi aria makoragwo magithiururuka matura-ini ndio kana kwa ihinda riri ni tatene riria tuonaga maabitha acio mekuo kwa weingi aria mathomithagia arimi uria magirirwo gukorwo makibeibia magetha mao andu acio ona ngo ni makoragwo ro office na riu no ndu uria ungi muru muno ni ndanathi nginya office-ini ukona kundu ku mundu ucio kumona ni hinya muno river road gukinya kuria mugunda na hindi ukahwa gakoragwo ge kaingi ke iguru muno ri ni mokaga kuria migunda-ini maka interact na murimi na kamwira haha ndureka uria kwagirire ndugacoke gwika u murimi hindi wagakorwo magetha make ni magira na mathi kuria thoko murimi ucio no muhaka ngiona mbeca koguo kahwa karia kega ri ni kanyihite muno ni ka percentage kanini na ni ho ngukurehaga ngakwira ni tumikita difference tondu twambiria ku pulp kahwa gaitu twarutire premium grades ya 65% mwaka warumireire tukigia na 75% last year turari na 87% na ngwiciria no ithuĩ thĩinĩ wa Murang'a county turahotire gukorwo tukireha murimi na ciringi 104 November ni turarihite kahwa karia twitaga karate crop na ritwa riria rioikaine muno ni ndara mwaka ni kahwa karia gaciaraga haria mweri we na gagoka gagatuo mweri we 5 we 6 wa 7 gathira we 8 riu upper zone ni tukoragwo twina kahwa kanini muno nako ni turahotire kuriha murimi na 92 shillings and 50 cents koguo tukauga atiriri tondu ni tuonereirie andu aya ngikinyari ona mekuria society-ini ri turenda kumera quality matters ati kiria waruta na volume wega no muhaka wandamane na uingi tondu no urime kahwa kega no gakone kanini riu kau nako gatingiteithia na thina uria tukoretwo twinaguo Murang'a na ni Kenya across kuria kuri magoka kahwa county-ini ni low production na poor quality grades koguo uhoro wa extension officers ni manyihite muno andu acio mateithagiriria murimi no tugukorwo tugicokereria muno tuthie na mbere na kwaririria tondu ona no tugukorwo tukiaririria uhoro wigie fertilizer ya thogora wa thi iria thirikari ikoretwo muno igikirira nigetha guteithiriria arimi kuibaibia magetha kwa hinda riri tuthie mukiro uri ungi wa studio kuri Gishimo Joseph. Thank you Gathoni na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa riboti ĩyo oro ũndũ ũmwe na ndereti ĩyo ĩmwe nocio no kĩririkane nginyagia arĩmi mwaka ũyũ marĩ na matanya manene mũno makĩria ta ũrĩa tũgũkĩrĩtwo hau kabere nĩ atongoria arĩa ngĩrĩ nao nginyagia ũhoro wĩgiĩ bataraitha thirikari irauga kwĩna bataraitha ya kũigana kuoguo nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩgariũra tũgĩthiĩ na mbere kwa ndagĩka ĩno itanamba gũcokereria thĩinĩ wa ndereti twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua ũririkane kiumia gĩkĩ nĩguo thukuru ciracokereria na no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mamwe ma moritũ marĩa makĩgũmĩire sekta ĩno ya gĩthomo thimwe kwemwe gwĩ Simon Gure Nyandarua andũ marauga atĩa nĩ ngatho gũkũ nĩ Kĩburuti Kĩbeberi kaunti ya Nyandarua na ũmũthĩ tũkĩnyitanĩra na aciari gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua hihi matanya mao ma mwaka mwerũ kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩranĩire maũndũ maingĩ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyanĩrio mwaka ũyũ mwerũ wa 2025. Karibu sana Inooro TV twĩre rĩtwa rĩaku na hihi matanya manyu nĩ marĩkũ kwanja mũno maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa gĩthomo. Thengiũ mũno njĩtagwo Samson Kinyanjui Muigai. Wa mbere tũgacokia ngatho nĩ tondũ wa mũhecimiwa tondũ nĩ atwĩrĩire kĩrathi nĩ atwĩtĩte December-inĩ cukuru ĩhinge na agĩtwĩrĩra kĩrathi na kĩrathi nĩ aratwakĩire koguo matanya maitũ nĩ tũrona nĩ tũkwambatĩrĩria gĩthomo
tondu wa mbere ciana cina handu ha guthomera tutingihana na andu aria matanona irathi undu ucio ni tucoketie ngatho kwi muheshimiwa ni undu wa wira uria turutire na ni tukuona ati githomo gitu ni giguthi na iguru. Na hihi kuri mathukuru maingi thirikari ikoretwo iraniire ati ni gukorwo ikinyaniirie uhoro wa irathi na thukuru nyingi kahinda-ini gaka kurerekana cirakinyirwo ni irathi icio kana waki wa irathi icio nduri urakinyanira. Hihi ni ritana ririku mungikia kuri thirikari? Ithuĩ tungiuga aria matari maraheo irathi thirikari igerie tondu mwana ucio ena right ya gukorwo cukuru na angikorwo ndegukorwo ena handu eguthie guthomera ri thirikari ingioneka ni yunite kihoto kia mwana ucio. Yes. Ni ngatho guku ni kundu kwa urimi na no tukienda kuigua nao arimi mari na uge uriku uhoro wege mainie na uhoro wa bataraitha. Thirikari ni ikoretwo ikiuga unyagi wa bataraitha ni ukorwo ikinyanirio mwaka uyu. Muri ta arimi guku muri na matanya mariku mwaka mweru na wanjiririe na ritwa? Maritwa makwa njitagwo Margaret Kariuki, muikari wa Kiburuti. Tungihoya bataraitha itu ikoretwo tukimigira kuria Karau na ni gukoretwo kuna raini nene muno, koguo ihoya ritu ni korwo twahota kureherwo yani ugiri ucio wa bataraitha hakuhi no tuteithike muno. Tungireherwo either ta ndemi uguo kana na haha area no itu ya Kiburuti no tuteithike tondu Karau kugiragwo ni andu aingi muno, tugakorwo tukibanga raini uganinaga nginya wiki utari wa miona. Ihoya ritu ni tureherwo handu hakuhi nigetha tukamigiraga. Ni ngatho turigiririe na muciari we hahi tukiigue thirikari ni ikoretwo ikihurira ndebe muno mubango wa urigitani wa SHA na andu aingi marauga hi nduraruta wira no muingi no urauga ni unogetio ni inegene ria kiuteti. Ritwa riaku mamu na hihi murenda atia na ateti mwaka uyu manyihanyihie inegene kana ni muiganiire na uguo kurathie na hihi mubango wa urigitani? Ritwa riakwa njitagwo Florence Wanjiru wa Njora. Tungienda ateti manyihanyihie inegene marutire andu wira niguo bururi uthie na mbere. Na ni turona mubango uyu wa urigitani NHIF ni yarikirie guthira. SHA guku ni iramuteithia na hihi kugikorwo ndiramuteithia kana uria ikaire kahinda gaka hari undu mungienda ithondekwo? Tungienda SHA ikorwo itukuhiririe na tukorwo mundu athie thibitari ni arahota guthondekwo atekutinda agithumburwo. Ucio niguo mugambo wa aikari a guku Kiburuti Kibeberi na ni ngukorwo ngiriunga matura-ini matiganite ma Nyandarua nigetha ndigirire ati mwiroreri wa Inooro TV ni ataukwo hi ni matanya ma andu a guku Nyandarua na oho tugithia na mbere kurora mutaratara wa ukinyaniria wa mathomo rungu rwa githomo gia CBC kana mutaratara wa githomo wa CBC. Ngucokeria Moro studio kuma guku itura ria Kiburuti Kibeberi kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Ngure. Thegio Ngure kuma kuria kaunti-ini ya Nyandarua. No tugukorwo tukihungura thiini wa kaunti iria ingi na tugucokereria na ndereti iyo igie githomo matanya ma aciari mwaka uyu. Na ukiririkane kwina githagathago irathi hihi cia grade ya kenda ni ndeku nitukuigua kuma kuri Chefman kana kwa irathi ni ndeku nitukuigua kuma kuri thiini wa kaunti citiganite. No kwa ndagika ino njitikirie twambe tuikirie oro hanini twambe tuguthuke marigiti tuthukume tugicokereria tugucoka na ndereti no thie na mbere na gutwandikira kuhitukira Inooro TV Kenya. Iyo ni Facebook ya kwa mundu kiumbe ni ya Gicimu Joseph Rodumwe na ya Gathoni wa Njihia kuria kwa X na namba itu ya Themethio nayo ni iraruta wira. Nitugukorwo tukigua matanya maku ma mwaka uyu wa 2025 twambe tuikirie. Hihi wena mubango uriku na mwana waku thutha wa kurikia kigeranio gia KCSE? Murehe Aberdare Technical College. Nagikeno gitu kumenya no uratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku harĩa hothe uratwĩrorera na nginyagia we uranyita itemi gũtwandĩkĩra matanya na ciĩrĩgĩrĩro cia mwaka wa 2025 thutha wa mwaka rĩngĩ wa 2024. Aingĩ makiuga atĩ ũrarĩ na moritũ mũno makĩria. Nĩ ndeto ĩrĩa tũragĩthiĩ na mbere na ndereti ĩyo gũkũ thĩinĩ wa studio cia Inooro TV kũrĩa tũrageria kũrora nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gwĩkwo nĩgetha mũndũ wothe akorwo na mwaka mwagĩrĩru harĩa hothe arĩ na sekta-inĩ ciothe. Na CPA Kaba Miano na njĩra nĩ arathikĩrĩria ndereti na aranjĩra atĩ gũtangĩcenjia
maundu matithiete wega muno makiria nitwari uhoro wa githomo nituona kundu kuingi mathukuru ni hingo maracokereria na maundu matiganite aciari aingi ni atukanire ndaiguire kwina mbeca kwina mubango ningi wa thirikari wa arutwo kwandikithio uhoro wigie thirikari nigetha magitirwo na maundu mangi grade 9 ni uhoro wigie irathi university ririkane turaturaga migomo na maundu maria mangi mwaka uyu uhoro wigie githomo ni kirathie gikoneka ta giteanirio na njira nene muno makiria mwaka uyu thirikari ino ifatie gwibanga atia na nigetha nginyagia ona ciana iria citari na mbeca aciari matari na mbeca mahote gukorwo magithoma uria kwagirire ni thengio ona utukadi kwaria muno horo wa githomo muno makiria to kuringana Murang'a county kana tuge county government shirira na ICD na ikadili na kiria na polytechnics yes to village polytechnic so wakija kwa primary gukuhuteria ta muciari ngomba kuhuteria ta mutete ndaguikia ta muciari na ta mutongoria national we mutongoria ha national niguo ya twithe mubunge niguo utaririe wega tondu haina confusion ene muno kajua ithi mwena wa county governments ni twifangite na nathari citu wega na ni uwi Murang'a ni twakite nathari nyingi turucina tuga musingi obagiri haria thi ko mwana nginya thomere haria hagirire polytechnic ni ndwa ala matana the university na matana the college guthia haria iko guo no njuke ha primary ta muciari na mutongoria riu atakure MCA nena confusion ene muno to heirathi irakwo ni national government na kwe abunge marathi kuga nio maraka isi ya grade 9 na hau no o issue wa besha kutheka ni abunge ingi muno tondu riria national government iraka ka grade 9 icio ni besha mwanya kado na CDF kogo mubunge ndagire gutike credit ya kugati kirathi giki kia grade 9 no wakite acha iyo ni national benefit directly from the national government to that primary school area thukuru area iroretwo ni thirikari hena besha CDF kurigana na watho urecia iroko cikiothika koguo mubunge ngiuka haria auge ati ni raki kirathi kia grade 9 that's a total lie that is a national government to do the CDF jagiro kiro haria gifaukia ya kile yako ya CDF andike financial year ya mwaka uyu no yakitinya mweno no ngiona haki githo gifaa una andike to financial year umenye ni national government now no thina roka confusion tu ni issue ya horo basari I'm in record na tu na hede ya hugo no gucokira ringi no ngi tucenjie model itu ya basari zici nema ithuĩ to MCA staruri giuma gutenyera kwa ward yakwa tondu na form cia basari ta MCA kwina basari cia mobunge kwina basari cia woman rep kwina basari special cia governor kwina institution ta KCB na aria giothe mayana basari what uretwa iroko to ikane kumenya tiriri twina kiondo kimwe ki hari uguo be icio thigathi handu hariku utimutoe ciana ciana irathoma Murang'a either ni secondary kana primary kana university tugena opa every county iko hana ta ina help yayo help ni oe kuna ciana makeria 40 50 igana imwe magana meri uma Murang'a na mathomo ya university fulani menao ko no marito mo submit thini wa help ku devolve horo issue ya beshi shuka haria oko ne ithuite ward yakwa ne join ciana ciana ci secondary ni tu ni secondary ciana ciku beshi ci di haria kiondo ini haria reke muciari akaprai haria ugo tunyihie garama unnecessary expenses ile iku wa mbere mwalimu ciari ucio ayathi kutithia formu ne garama wa keri ndaramenya kuhiurie no aheo wata ukora na mwana umwe ni aheo basari ni andu othe akariha ginya tamu ire ngi haka na hena mwana ungi utanaheo haria wa keri wakora tiri mwana watonguria mahega ginya mundu awikire campaign okagwo ni amunengira basari na mwana kende fataire no kona ni rare hithina ningi barane muno ku hakinya ha model ya basari I think it's a high time tumishenjie itwike ni pool ya county okono Murang'a beshi yothe puri nemwe okone approval kamenyeka kuma haria kiria he muciari akamenyeka atiriri ni ndira prime mwana wakwa athoma secondary ria acio no yagire ko automatic utire thirikari to mwana uria ko secondary kana ko university kuri guthi haria uguo ya agatatu na uhoro wa githomo CBC ino ni achanganya aciari na ginya arutu ugachanganya basari ugachanganya kwa kirathi ugachanganya ginya mathomo mau mwana ucio akiuma haria uguo ru twambiririe ena pressure o muthia gucoka thukuru ena pressure ya wigwa kutina irathi ciakitwo ena pressure ya gwetha basari ena pressure ya kumwethera ginya beca uniform to mieri iri ciana icio nacio ndirarire bio wega koguo mwiri ni ongereire kilo ile citagirire na kunene waguo so negwiciragia the kanitha ona ono ginya igira ni wega muno wa studio twina bishop haria ugo kanitha na niranaga institution cia ona ne ikagia muhwana no aigua na ne ikagia muhwana muhojo ne tukiariria tondu ne gweka mo ikia ufatara turoe wega ni gutufatara makanitha toni makwa makira also private institutions ya githomo
nitukora kumenya atiriri mufumo itu wa githomo ni uriku tau ni njue kuna private thukuru guko ithomithagia mufumo kana ithomo kia murimo kia US gukora ndu ni matora US matora cira guthomera githomo kia US ngwe mathi kura Cambridge kuria kiria Britain na kuria Germany tugufatara kanitha as a special guest maikare wega na ministry ya githomo all stakeholders tumenye tiriri basari iheana gwate yes turu wakinya oko ni thirikari ni heanaga to private institution ni kuna watho to ni ndu cioma oko ni thukuru ndigi yakwo mugunda-ini wa kile wa kanitha yakiro ginye public mugunda-ini wa thirikari ko tufatara kanitha tufatara atongoria othe ministry cio no nge maikare mesubanes otogo mathi ya kanitha kuruta muhothi haria maikare thi mabange muturire wa ciana citu thini wa githomo haya no turathi na mbere na kwaririria uria tubatie gukorwo tugibanga ta bururi-ini gucoka kuri we wakiri no unjitikirie twambe tuguthuke nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria tugucemania na mwandiki witu Boni wa Thuku nake atumenyithie uge wa aikari ya Kirinyaga na matanya mao ma mwaka uyu mweru muno makiria he mundu ranjirire ati mwaka mweru utiga utuika mweru wakinya tariki 7 ndikiwika niguo Boni Thuku tumenyithie maria wena mokuma Kirinyaga gathoga kwamukira mwena wa studio togwarikia gutariria ni matwe mwaka mweru mwaka wa 2025 na kuria tuko tukinyitanira na ikari ya county ya Kirinyaga kana county namba 20 makoro magitariria matwire matanya mao ni mahana atia makiria sector ine itiganite niguo makoro magitariria matwire kuringana nao magenda mwaka uyu koro hana atia uringithanitie na mwaka wa 2024 uria turarikirie kuma na riu tuingirite mwaka mweru mwaka wa 2025 twambirie maritwa no twire ukoragwo ruhonge-ini ruriku no ringi ngenda uratanya ukorwo gwithiete na mbere rita riri njitagwo James Mutito na ngoreko ruhonge-ini rwa igo runyitanite na igoti-ini rwitagwo rwa mediation kana kuiguithanio na otoria akenya aingi moi Chief Justice witu ni arahingurire ikiro nene muno kuria ithano kuria Marsabit imwe ya mediation igiria ukumbi wa wazee igina area family guidance ya family mediation na oho private mediation na frequent asked questions maundu macio mo the Chief Justice around sire no tuhoe muno tuhongerwa kuiguithania akenya marwamukire na moko meri niguo maundu maria mothe marakorwo tuko mwaka muthiru ta twara macira maria me magoti-ini kwa muiguithania mwaka uyu andu ona no matige kwamba guthie magoti-ini mahimbirie undu ucio na moe ikinyero ria guthie gwetha mediator personally kana o mundu ethe mediator nigetha one cira uri naguo kana undu uri naguo ri no utaturirwo mbere yo thita igoti-ini tathoreka tunyitane na muikari ungi nake ataririe matanya maku ma mwaka wa 2025 ni mariku no uratanya ki nie njitagwa Mucira wa Giceru muikari wa Kirugoya ni mwaka wa 2025 matanya makwa mbere ndingienda nigura twikaga ati thirikari ya Bwana Ruto ni agite trust guku ground koguo no nyende that deficit of trust between the government na common mwananchi thirikari igerie kuthondeka relationship wakwa ni mwananchi eke ura thirikari irenda nao thirikari eke ura mwananchi arenda tondu kurari na cases cia abduction kurari na maundu mingi ritangibota gutaria ndaike ni tondu Kenya marari mekwaga trust na thirikari cira tutingirengia ciothe twambiririe maritwa no twire ati matanya maku ma mwaka ni mariku uringithanitie na mwaka wa 2024 njitagwo Eliud Munene ndi muruti wa biathara wa guku tauni ya Kirugoya ni matanya makwa ma mwaka uyu ni ati thirikari ira twinayo ni kugeria gu create wiguano gatagati kayo na raia itikakorwo ikihiana takuo iretigira raia nayo raia ni iretigira thirikari tondu angikorwo no kugie uhoro wa thirikari na raia kwaga kuiguana thirikari yonekage ta ina guoya ona economy tingikura tondu andu matingiruta wira wao mena confidence na thirikari yo matanya makwa mwaka uyu macio mangi ni ati thirikari ni gutugwitha gwithiria tax miaka yo iri thirite tax ya maundu ni thiete iguru muno especially biashara-ini wakora cost ya power ni thiete iguru cost ya utility services ni thiete iguru igatuma biashara igwe thi
koguo mwaka uyu no ndĩreciria thirikari takorwo no ĩrore maũndũ macio no ĩtũteithie mũno koguo thirikari ĩngĩhota gũ create a good political environment yage ĩgĩe trust na raia gwĩciria maũndũ nĩmegũkorwo me sawa na niĩ ndĩ na thĩna na thirikari maũndũ tondũ no ngĩtũrĩkorwo na thirikari hingo ciothe andũ namo metĩkĩre kũrĩha igoti na rĩo rĩnyihanyihio tondũ tũtingĩhota kũruta wĩra tũtarĩ na igoti. Nĩ ngatho bwana Kiru kũringana nawe we ũratanya kĩ mwaka-inĩ wa 2025 ũkĩringithania na mwaka wa 2024? Marĩtwa makwa nĩtwa Peter Kĩirũ na twarora thĩinĩ wa thirikari 2024 raia nĩ nabinyĩrĩkire mũno nginya aciari nginya warora thibitarĩ ũkona ndĩ ndawa aciari nĩ kũthĩnĩka marathĩnĩka arwaru nĩ marathĩnĩka warora thukuru ndĩ ĩnĩ warora kwĩna thukuru ingĩ inokire cia mĩthemba irabangwa itangĩũka koguo nĩngĩra thirikari mwaka ũyũ twĩ naguo ĩkare na njĩra yagĩrĩre ĩrore raia ĩrĩa yamebere kura. Niĩ woni wakwa niĩ njĩtagwo Kimani ndĩ mũikari wa Kĩrũgũya na niĩ ingĩũria ũrĩa ingiuga gũtikahane ta ũrĩa kũrahana next year nĩ twamagerera nĩ twagakundĩra gũtirĩ ũndũ tũtarĩ tũrona no mwaka ũyũ tũkwĩhoka thirikari nĩ ĩkũrutithania wĩra na andũ a kawaida na maũndũ maya tũrekĩrwo ma kũhithahithwo tanake anini ũguo twaria ma tukahithwo mundu aposti kaundu gake FB kana social media tukahithwo tutige kũhithwo tutige kũragwo tondu no kinya twambe twarie na thirikari undu uria turona utirathi wega tumakocoe tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twengi raundi na ngwĩciria mangĩrutithania wĩra na raia wega na vijana nĩguo gũthiĩ wega tie na maũndũ maingĩ. Nĩ ngatho macio marimo mao nĩ maikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa mauga atĩ mena wetereri kana kuona mwaka ũyũ wa 2025 ũrĩa ũkorwo ũkĩmatwarithia na mauga atĩ kũringana nao mena mwĩhoko no harĩ maũndũ marĩa mamwe na mamwe marenda makorwo makĩrũmbũiyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio njĩtagwo Boni wa Thuku. Thagio bani wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na wakiri ngwĩciria na mo twagĩthikĩrĩria wega uge wa aikari a Kirinyaga na waigua nginya mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mareyumĩria makauga atĩ matige gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate na ũmũthĩ nĩ gũkĩrekereirio mbeũ njĩthĩ aigana ũna thutha wa kĩrĩro kĩa aciari mũthia-inĩ wa kiumia na maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na ũkĩririkane atĩ ũnyitani ũyũ wa mĩgwate ndũramenyeka nĩ marauga thirikari ĩrauga tio mũnene wa borithi akauga tio tiwe ndeto icio ugacoka ukaigua either mwanake kana mbeũ njĩthĩ nĩ akorwo akuĩte arĩa angĩ magakĩrekererio me muoyo mũndũ akorwo anyitĩirwo mwena wa Nyĩrĩ ukaigua ningĩ arekererio kũrĩa mwena wa Kilifi na maũndũ magĩtiganĩte. Nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩria ihinda rĩtarĩ kũnene nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku ndiũĩ mũtabarĩri wakwa mwena ũrĩa wa studio arenda tũthiĩ mwena ũrĩkũ no angĩnjĩtĩkĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio no kwa ndagĩka ĩmwe wakiri ũhoro wĩgiĩ no aigua nginya gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ kwanyu Harambee niĩ ndĩrona ta bũrũri wa Kenya Harambee ta cikwambia gũcokereria nĩ ũndũ wa ngarama ya gĩthomo kĩrĩa kĩrarĩ burĩ kũrĩ Mũkenya. Nĩma gĩcimo weekend ĩno ndĩrarĩ na inya Harambee cia gĩthomo na ingĩririkana wega mũno hĩndĩ twarĩ na Harambee ta icio kwarĩ 2022 na kũu thutha no sorry 2012 na kũu thutha no kuma hĩndĩ kwagĩire gĩthomo gĩa tũhũ gĩa primary ũgĩthiĩ ũguo maũndũ magĩthiĩ mathondeketwo ũguo Harambee icio nĩ irathirĩte biũ ningĩ gwakinyĩte nginya handũ nginya bengi nĩ ciaheana marũni ma gũthomithia andũ nginya HELB yenyewe ikenjia go sponsor andũ mathome nginya masters na PhD nĩgĩtio ĩtige gũtuĩka nĩ ya andũ ma admititwo nĩ JAB iki expert nginya parallel makenjia kũheo marũni no rĩu hau tiho tũrĩ thikũ ici gĩthomo ũrĩa kĩra financewo nĩ HELB gĩtinangĩtio kwĩna iretwo sponsorship family something na rũni na rũra structure yo yothe no rĩa maũndũ macio mũndũ ũrekĩrwo we gĩcimwerwo ũkũheo rũni rũigana ũũ ũkũheo sponsorship ihana ũũ na family ĩkũruta mbeca ta ici gũtirĩ andũ megũthoma na maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere kuma CBC o hau mweshimwe kwarĩtie primary school kwĩna thĩna na by the way cukuru cia private ciana irathoma wega no cia public citirathoma wega ũguo already kuma hau thĩ no wagayania ciana ici cierĩ cithiĩ ũguo na mathĩna macio
na ũngĩũria wega mũno cukuru public kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ kana arimũ nĩ mathomithirio wa CBC no korwo nĩ mathomithirio indo iria cigũragwo nĩ aciari arĩa marathomithia private nĩ indo nyingĩ mũno na andũ a public matikota gũci afford ũguo quality ya gĩthomo kuma harĩa thĩ nĩ different tugagĩthiĩ ũguo twakinya harĩa high school secondary nĩ junior high na senior school how already na igwa kwĩna thĩna wa irathi mara aya memwe noyo kwĩna career path mũndũ agĩrĩirwo kũgera thĩna wanjĩtie o harĩa thĩ kuma harĩa PP1 rĩu wathi university na thirikari ya Kenya Kwanza yagĩthondekete kamĩtĩ ya kũgeria kũrora mũbango ũyũ wothe kamatokire na anja kwa nini wacamani na komiti ĩyo kamĩtĩ ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ ona ndĩ member wa kamĩtĩ ĩyo na nĩkĩ na kamĩtĩ ĩyo njigua wĩra nĩ wathirire gũtarĩ riboti ĩkĩtwo no nĩ marĩhirwo hapana ndathomire headline handũ committee broke without a report nyo ndimenya nĩ athirire tondũ no kwandĩkwo hau na ũhoro ũcio ũgatwarithio ũguo university citinathomwo maybe ta mĩeri na mĩthiru andũ aya ndonire mo university kũrĩa andũ mauga mathomete mĩaka ĩngĩ ĩrĩ marĩ university kinya ũmũthĩ matirĩ marĩkia ndimũrĩge tũkarĩkia rĩ rĩu university ingĩ ciothe nĩ irateire semester na January tete nĩ maracoka thĩna no ũrĩa niki kiki kiari kiuru na help gĩtangĩathondekirwo nĩgetha gĩthomo gĩthi na mbere go finance o gĩa finance ago niki giki kiari kiuru na university citiahotaga kwĩrũgamĩrĩra matangĩongereirwo mbeca merũgamĩrĩre rĩu aciari megwĩbanga atĩa mwaka ũyũ mwerũ tukamenya mathĩna marĩa marathondekwo thaa ici gũgĩthi mĩaka 4 na mĩaka 5 ĩroka no gakora nona anake aya anake wale igwa makinyitwo ni kwandika social media ni anake athomu tathiorore omwe acio ni graduates na ona ko ni go post social media na tiuru ni andu mararuta wira na ugi muingi muno andu acio uramarekereria maikare guku matari na wira niki na riu turathondeka riu waingi aria me kuma PP1 all the way kinya university yo ni generation igiri uguo twagwiciria horo wa githomo wega tugekora twina thina tutangihota kusolve already youth na ingi muno matari na mawira na itago ticking time bomb riu tugucoka tumongerere tukamatwarako makome adults no thirikari irakimethera mawira nanja riu ri mundu thomete engineering ri ucoke mwire athia agakame Saudi Arabia ri kana thiaga agatuike house girl Saudi Arabia tiwira muru no ningi warora career ya mundu ucoke mutware o hatire arafu kiugo koigo niko ratwaranwo Canada hindire nginda kwiro horo wa Germany gwituka kwina maira Germany maratwaranwo thirikari ya Germany kiugasha tuna thirikari kiugasha gutire maira macio abonjitire hena kaundu kwenda kuga no abonjitire tugucokereria na ningi ne tugicokereria mwena nĩ tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo na mwena ũyũ no kwa ndagĩka no twambe tuthie mwena ũrĩa ũngĩ Gathoni akari na mũhunjia horo ũndũ ũmwe na mũrĩmi Gathoni tengio mũno gĩcimo nao tũtanamba gũthiĩ na mbere twambe tuthie kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu tunyitanĩre na Charles Gĩkunga tuigue uge wa mũikari wa kaunti ya Kiambu. Mbere nĩ ngeithi cia mwaka mwerũ hamwe na atangathi oro ũndũ ũmwe na ageni arĩa mwĩ studio na nĩguo kĩanjĩrĩria gĩothe kĩa mwaka nĩ atĩ nĩguo andũ makoragwo makĩarĩra gĩũthi kĩao makoragwo na mĩbango yao yothe ya maũndũ marĩa mangĩenda gũkorwo magĩka kuma o mũciĩ kuma bũrũri-inĩ na rĩu ũmũthĩ tũgakorwo tũrĩ kanitha-inĩ na tũkanyitanĩra na mũthikabu etagwo mũthikabu Simon Peter Kamomwe wĩ mwega rũcinĩ kwega mũno nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mwaka rĩrĩa o mũndũ akorwo na matanya make ma mwaka hihi kũringana nawe matanya maku ma mwaka nĩ marĩkũ? Matanya makwa ma mwaka ũyũ mwerũ mbere nĩ gwĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyeria mwaka ũyũ na matanya makwa nĩ gũkorwo tũkĩhe andũ a bũrũri ũyũ witũ mwĩhoko twĩ ta kanitha tondũ mbere Ngai nĩ athiaga akĩheaga andũ ake mwĩhoko na wĩra wa kanitha nĩ kũhe andũ mwĩhoko ũcio wa Ngai
na koguo matanya makwa mwako nĩ gũthiĩ na mbere na gwĩkĩra akristiano aitũ othe kũmekĩra hinya magĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa Mwathani, ona maũndũ marĩa mothe marona hihi mategũthiĩ wega nĩ ũndũ wa Mwathani. Maũndũ macio kũrĩ na mwĩhoko, na nĩ tũranjirie mwaka wa Jubilee thĩinĩ wa kanitha. No mũgũthiĩ na mbere kũthing'ĩrĩria thirikari gwĩka maũndũ marĩa mũrona mategũthiĩ wega thirikari-inĩ? Ithuĩ na noguo wĩra witũ wa kanitha witũ wa Catholic, na nĩ hĩndĩ ciothe ithuĩ no mwaka tũgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩno onayo, tondũ thirikari nĩyo heaga andũ ayo mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na ona magoti maya thĩinĩ ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ atĩ magoti nĩ metagio, no maita maingĩ tũtionaga wĩra ũrĩa marutaga. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene ũkoragwo thĩinĩ wa bũrũri. Hihi ona ti andũ kũrega kũruta magoti, no nĩ kuonania okorwo nĩ maũndũ ma thibitarĩ tũtirakĩona tũretio magoti ma kũrĩha andũ thibitarĩ, na tũtirona andũ makĩheo magĩtungatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, maũndũ macio mothe, okorwo nĩ waki wa mabarabara, okorwo nĩ mĩikarĩre ya andũ, maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũririkania thirikari atĩ no mũhaka ĩrute wĩra wayo, tondũ nĩyoete kinya ũigĩrĩrĩki ũcio thĩinĩ wa magoti marĩa na wĩra ũrĩa thirikari ĩhetwo nĩ andũ a Kenya, na nĩkĩo yathurirwo. Na koguo tũgathiĩ na mbere makĩria mũno nĩ ũndũ wa ciana na ayuthi aitũ. Nĩ ũrona thirikari ĩrĩa twĩnayo tarĩ ya kũhinyĩrĩrio gwĩka maũndũ, tondũ thutha wa Akenya kũmokĩrĩra nĩ ũndũ wa ũgwatani wa mĩgwate, nĩ tuona ũmũthĩ anake maigana ona marekererio. Hihi no nginyagia ĩthing'ĩrĩrio, ĩtindĩkĩrĩrio nĩguo ĩke maũndũ? To mũhaka, no ningĩ agĩkorwo ĩyo nĩyo njĩra mangĩkĩenda, tondũ agĩkorwo nĩyo njĩra hihi marakĩigua, andũ no makĩhũthĩre njĩra ya kũmathing'ĩrĩria. Na ithuĩ twĩta Kristiano mbere twambaga kũmahoera Ngai, tondũ tũĩ Ngai nĩwe wĩ hinya. Ngai nĩwe ũngĩhutia ngoro ciao, tondũ no tũmathing'ĩrĩrie na marege, no matuĩke stubborn. Na koguo rĩ, no tũcokie ngatho, tondũ tũkoretwo tũkĩhoya, ona ũmũthĩ no twahoya igongona rĩa tuma tũkĩhoera ciana icio atĩ thirikari ĩmarekererie, thirikari ĩma-understand nĩ andũ ethĩ, ona gũtuĩka nao andũ ethĩ mena ũigĩrĩrĩki, na aciari na ithuĩ othe ona ta kanitha twĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtũma ona ithuĩ andũ ethĩ makorwo nao magĩtũra ũtũro, ona mĩario ĩrĩa marakĩaria marie mĩario in a responsible manner. Na kũndũ kwĩ njĩra ona mangĩhia, kwĩ njĩra ya kũmacirithia, no mamagererie igoti-inĩ kawaida ũrĩa tũĩ macirithio. Okorwo mũndũ akĩna ihĩtia na rĩoneke nĩ ihĩtia, agĩrĩirwo no gũtuĩrwo o ta andũ arĩa angĩ, no ti kũmũnyita tũkamũhitha, aciari matiramenya me muoyo kana matirĩ muoyo. Ũguo nĩ kũherithia aciari, na ona atongoria acio mamenye atĩ onao mena ciana, na makorwo magĩcũrania ũrĩa nao magĩkorwo makĩigua, korwo mwana wao ona no anyitwo na matiramenya kũrĩa arĩ, makorwo makĩrora ũhoro ta ũcio. Na koguo tũkuga thirikari ĩtige mũtugo ũcio wa abductions, ĩtige gũkua ciana, na ona cio ciana no na aciari nĩ tũrahinyĩrĩria mũno, ona tũrĩ ta kanitha ciana ikorwo ikĩaria mĩario kana maũndũ marĩa mothe mareka. Onokorwo no demonstrations, meke demonstration within the law, na meke demonstration ona cio cingĩkorwo igĩteithia bũrũri, no ti cia kũrehe mathĩna thĩinĩ wa, cia kuongerera mathĩna thĩinĩ wa bũrũri. Thank you. Mũthikabu nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ rũcinĩ, na mau nĩmo matanya atĩ kanitha no ĩgũthiĩ na mbere gũthing'ĩrĩria na kwarĩria thirikari nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩhingũra matũ, na makorwo makĩhingĩria na kũhingĩria na gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe merĩire a Kenya rĩrĩa moyaga wathani. Na handũ-inĩ ha Inooro TV, ũcio nĩguo uge waku kuma gũkũ Ikino Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na mũthikabu njenga tũngĩorera o hau Charles matigĩrĩra, nĩ twaiguire president akiuga mũciari rora mwana waku hĩndĩ ĩrĩa eranagĩra atĩ ũhoro wa ũnyitani mĩgwate nĩ ũgũkorwo ũgĩthira, na kũringana na mĩario ĩrĩa arĩa marakorwo makĩnyitwo mararia kũratuĩka nĩ mĩario ĩtarĩ na gĩtĩo kũrĩ atongoria. Hihi itemi rĩa kanitha nĩ rĩrĩkũ harĩ kũrũnga mĩtugo makĩria ya andũ ethĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ũndũ ũramahinyĩrĩria, rũthiomi rũrĩa marahũthĩra rũkorwo nĩ rũthiomi rwĩna gĩtĩo? Wa mbere no nyende kuga atĩ nĩ twaragia rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa mĩtugo kũũra, tũcokagia rĩngĩ tarĩ mũciari ũrutanĩte.
no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ mũciari ũngĩruta mwana mũtugo mũru tondũ hingo ciothe mũciari endaga maũndũ mega no nĩ wega kuga atĩrĩ twĩna thĩ ĩkũrĩte mũno na ĩracenjia mũno atĩ ona mũciari we mwene arakorwo thutha hũthĩra kaũndũ kamwe nĩ atĩ ũngĩrora andũ ta ithuĩ harĩa twagũrĩire thimũ twaurire twĩna thimũ twĩna makĩria ya mĩaka 30 no mũthĩ mwana wa mĩaka 15 thimũ ona ndarenda kabambe arenda smartphone koguo kwĩna ũgĩ mũingĩ magĩte naguo makĩria ya ũrĩa aciari marĩ namba 2 ciana ici tũtikoretwo twĩna cio mũno tondũ mwana ũyũ rĩngĩ athomeire boarding koguo ndagĩka yake na mũciari nĩ irakorwo ĩ nini koguo tũtige kuiga atĩ ciana ciagĩte mĩtugo tondũ wa mũciari nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ marakorwo makĩthoma namo na rĩu nĩ wĩra witũ na ithuĩ tauga twĩ kanitha-inĩ nĩ tũragia tau ũngĩrarorire ta December holiday tũramĩhũthĩria mũno na camps cia youth kwenda kũmarĩria na kũmahe mĩtaratara no ihoya rĩrĩa twĩnarĩo nĩ rĩmwe tondũ andũ arĩa maratwatha thĩinĩ wa thirikari-inĩ nĩ aciari ona enyewe rĩ thĩna ũyũ maragerera rĩ ona nĩ ndĩramenya atĩ ona ti mahinda maingĩ makoragwo mena family ciao tondũ wa wĩra ũrĩa menaguo koguo mamenye mena ciana nacio irathiĩ kĩruta maũndũ mangĩ makĩria ya ũrĩa onao mangĩkorwo magĩka no ũndũ ũrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa mĩige thĩinĩ wa bũrũri atĩ mũndũ ehia rĩ anyitagwo agatwarwo borithi atwarwo borithi agatwarwo igoti-inĩ agathiĩ agacirithio angorwo nĩ onekana mahĩtia rĩ agĩtwarwo njera no ũhoro wa kũnyitana na hinya rĩ na kũhitha ciana icio rĩ ta kanitha nĩ tũraigua gũtirathi wega na nĩ tũroiga atĩrĩrĩ tũtingĩrũgama wega tuge ũguo mareka nĩguo kwagĩrĩire kwĩna mbica iracorwo nawe waciona ũkaigua korwo nĩ weri ona ũndũ ũcio nĩ wakĩigua ti mwega but kwĩna mĩtaratara mĩige ya watho andũ aya makorwo magĩtwarithio no ta kanitha nĩ tũramahe training nĩ tũramathomithia mwagĩrĩire gũikara ũũ na ĩno nĩ mĩhaka na itĩo cia ũrĩa ngathĩ ihana tondũ kanitha nĩ tũkĩrutĩtwo gũtĩa kinya authority onao nĩ tũramaruta kũkĩgĩa na kũgĩtĩa authority no nĩ wega kuga atĩrĩrĩ nake mũndũ ũyũ akinya rĩ kwĩna maũndũ merĩ mangĩtũma one nĩ ũndũ wa rugarĩ rwa mĩaka yake na ũgĩ ũrĩa naguo na namba 2 no oke nake eke maũndũ nĩ ruo rũrĩa enaruo na no hũthĩre atĩrĩrĩ bũrũri witũ wĩna maruo maingĩ mũno na andũ nĩ maragerera mathĩna-inĩ maritũ mũno tondũ ũrathiĩ wakora atĩ mũndũ ũcio nĩ arĩkirie gũthoma tondũ ngĩrora andũ acio othe nĩ graduates no rĩu mũndũ ũcio nĩ agire wĩra rĩu arageria kũrora ũrĩa angĩka onake nĩ araga na idle minds is devil's workshop koguo rĩ nĩkĩo areka maũndũ marĩa mothe angĩka tondũ nake rĩ nĩ athomire ena ũgĩ na ndũrahũthĩka koguo no tũhoe atĩrĩrĩ thirikari nayo ĩtũteithie hũthĩre ithuĩ to kanitha ona ta tũrĩa aciari matũteithie kweheria ciana ici thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ na idleness ĩrĩa menayo tũkĩririkanaga o mwaka tũraproduce andũ aingĩ mũno tondũ graduation iria irekirwo last year irarutire ciana nyingĩ njũgĩ mangĩkorwo matirĩ na handũ megũtwarwo ũgĩ ũyũ maũtukania me hamwe na kinya peer pressure rĩu kũrĩtuthũkaga kĩũndũ koguo thirikari ĩmenye ĩikarire bomu na rĩngĩ nĩ kũrĩ kinya atĩrĩrĩ ona ũnyitani ũyũ wa hinya rĩ ũreme kũgĩe na mbara nene kana ũru mũingĩ makĩria ya ũguo tondũ rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ kĩndũ aratara hathara mũndũ ũyũ ndarĩ na mũgũnda ndarĩ biacara ndarĩ na wĩra rĩu mũndũ ũikarĩte wiki koguo na no oige atĩrĩrĩ rĩu ndekũmaka angorwo nĩ egũkua nĩ agĩkue na eke kĩũndũ kĩngĩ koguo no tũhoe thirikari kanitha na mũingĩ tũteithanie tũrore ciana ici tũrĩ hamwe na thirikari ĩtĩkĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa merwo haha nĩ mehia rĩ makaga kuona tarĩ kũrũithio makona tarĩ kwendwo tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi ũgĩ tũhote gũteithania na gũtirĩ mũndũ ũĩ maũndũ mothe ona niĩ ndĩ bishop thĩinĩ wa diocese iria hetwo ti nĩ mũgĩ no kũrĩ na andũ na arĩa moka kũndara rĩ kamenya ti mbara menayo nĩ kũndeithia mandeithia institution ĩyo tũrũgamĩrĩire yagĩrĩre nĩguo ingĩhota kuga thengio mũno bishop na no tũgũkorwo tũgĩcokereria mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ bwana Gĩthĩnji no kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba tũikĩrie o hanini no ndũgathiĩ haraihu tũgũcokereria na tabarĩra ya uge waku ũmũthĩ ndereti arĩ matanya ma mwaka wa 2025.
Ni twacokereria tugakwamukira rĩngĩ mitambo-inĩ mwiroreri tuthie na mbere na tabarĩra itu ya uge waku ngicoka harĩ we Bwana Gĩthĩnji. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ni mũbango wayo nĩ kũhe arĩmi bataraitha ya thogora wa thĩ nĩgetha ihote kũmanyihanyihĩria thogora ũcio wa ũrĩmi. No nĩ tuiguĩte arĩmi amwe makiuga bataraitha ĩrĩa ĩraheanwo gĩcigo kĩna tiyo ya kĩrĩa mararĩma, na ũhoro wĩgiĩ thogora wa igũrũ wa indo itiganĩte ta ndawa mũrĩ ta arĩmi kũrĩa makĩria kaunti ya Murang'a. Bataraitha ĩno nĩ mũkinyĩire, nĩyo yagĩrĩire ũrĩmi ũrĩa mũratwarithia na mbere, na indo ici ingĩ thogora waguo ũramũtwarithia atĩa? Gathoni ngĩambĩrĩria njuge angorwo nĩ availability ndĩkoretwo ya bataraitha ĩrĩa njega ya bataraitha ĩgakorwo yes nĩyoka na nĩ ĩrĩa yagĩrĩire, no ĩgakorwo nĩ tũkũnia tũnini mũno, koguo ti arĩmi othe megũkinyĩrĩrwo nĩyo. Ta rĩu nĩ ĩrokĩte November, no andũ arĩa mendaga matiamĩonire. Tũgĩcoka gũkahe ndawa, tondũ angorwo nĩ mĩgũnda itũ nĩ ĩhũthagĩra indo nyingĩ-rĩ, nacio cigakorwo ciĩna goro mũno. Rĩu korwo thirikari no ĩhote angorwo nĩ ndawa icio mũrĩmi arahũthĩra cikorwo citarĩ na igoti rĩu inene, nĩgetha mũrĩmi akahota gũcikinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kaũndũ kangĩ ingĩenda kuuga kegiĩ fertilizer, fertilizer nĩ ĩkoretwo ĩna goro mũno, na ĩgakorwo thĩinĩ wa farming, na ngorwo ngwĩrie tũrĩmaga indo nyingĩ no tuoe kĩndũ ta kahũa, ĩkuaga 16% of cost of production. Koguo mũrĩmi nake-rĩ nĩ atige gũtũrĩrĩra oro maũndũ marĩa ma tene. Ta rĩu kĩndũ ũngĩkorwo wĩna farm yard manure, thumu ũkorwo nĩ wa mbũri, nĩ wa ngũkũ, nĩ wa ng'ombe, no ũhote kũhũthĩra thumu ũcio ũrĩa wagĩrĩire ũhĩte na njĩra njega. Thumu wĩna ũcio tũrauga wa farm yard-rĩ, wĩna kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo fertilizer-inĩ, no the difference yũkaga fertilizer ũkũhũthĩra kanyamũ kanini na nĩ readily available, whereas indo icio ciratũma twĩkĩre fertilizer cirĩ o thĩinĩ wa farm yard. Koguo mũrĩmi onake nĩ agũikara agĩcenjagia, agakorwo nĩ arethondekera maũndũ. Na rĩu Gathoni, kĩndũ kĩrĩa nyonete kĩna thĩna mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũndũ amenyerire kũgeria kũmũruta hau no ũkĩmũtwara handũ hega. Nĩ ta rĩrĩ, he karũmbo ndaiguaga tene na ndiũmũhunjia kana kwanyu nĩ kainagwo-ĩ, keragwo atĩrĩrĩ: o ta ũrĩa gwatũire tene, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene, amen. Rĩu mũrĩmi ũguo nĩguo arenda gũkorwo. Ta rĩu niĩ ngiuga hakwa, nĩ ndĩraikarire mĩaka 5 itekũhũthĩra fertilizer, na hũthagĩra farm yard manure, ngacoka enrich. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩ nyambaga kũmĩthondeka compost. Thumu ũcio ndawoya ngawĩkĩra mahuti momũ, ngekĩra ma green nĩ ũndũ wa kũrehe nitrogen, ũgekĩra mũhu, ugekira makorogoca maya wonaga itumbĩ rĩa rĩo mau me calcium nyingĩ mũno. Koguo thumu ũcio wahĩa wega rĩ, wathi watwarĩra mũtĩ waku, kana nĩ mũkorobia, kana nĩ mbembe ũrahanda, kana nĩ mboga, kana nĩ kĩhũa, wĩkĩre irebe ucoke ũkĩhũre foria, mũtĩ ũcio waku ũkũruta kĩndũ kĩega mũno. Koguo mũrĩmi nake nĩ ume na kũrĩa agĩtũrĩire ainaga fertilizer yaga kũrehwo. Ta rĩu harĩ ũndũ ũngĩ, fertilizer ningĩ no yũke ĩrĩa njega na ikinye mũrĩmi ikinye hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩrakĩire na ndũrĩ na irrigation. So maũndũ ta macio mwaka ũyũ wa 2025 rĩ, no twende tũcenjie mwĩkĩre wa maũndũ. Na ndĩrera mũrĩmi atĩrĩrĩ, angĩkorwo gwĩka maũndũ oro ũrĩa ũratũire wĩkaga tene, ndũrĩ ũgarũrũku ũkuona, na mũrĩmi ũcio nĩ ekũrĩra matukũ maingĩ mũno na egũtũra inaga thĩna. Ta rĩu nĩ ngũkwĩrĩte na hau kabere, thĩna ũmwe mũnene ũrĩa twĩnaguo nĩ low production. Ta rĩu andũ aya arĩmi aya nini, small scale farmers, makauntĩte to 70% ya kahũa karĩa gothe karĩmagwo Kenya. Now 30% yacio rĩ nĩ women. Koguo tũkona production iyo ikoragwo kilo 2 nginya kilo 3 he mũtĩ ũmwe mwaka mũgima. Angĩkorwo ndũkũhota gũkinyia 10 kgs and above, we gũtirĩ ona kahũa kangĩrĩhwo na ciringi 200 kana 3 kana 5, we ũgũtũra ũrĩa ũrohare. Koguo no twende mũrĩmi athiĩ acenjetie. Ta rĩu hena gathĩna kangĩ niĩ gĩkaumĩrĩte ga climate change, kĩrĩa weather nĩ cenjetie mũno. Koguo nake mũrĩmi ũyũ nĩ umĩra ũrĩa ekaga maũndũ tene. Ta rĩu Gathoni tene tũraugaga to apply kĩndũ gĩtagwo GAPS, good agricultural practices. Rĩu ona nĩ tumĩte he good tũgathiĩ best, tũraciita BAPS, best agricultural practices. Ta rĩu tũngĩrora mbura rĩ nĩ nyihĩte. Koguo twendaga hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura rĩ, mũgũnda waku ũkorwo ũthondekete wega, ũgekĩra mulching, nĩgetha harĩa riũa rĩkarĩra rĩ, maĩ mau handũ ha kũnyunĩrio magateithia mũgũnda. Tũcoke kĩndũ ta fertilizer nĩ hũthĩrĩtwo kahinda kanene mũno, na fertilizer ĩrĩa twekĩra thĩinĩ wa mũgũnda ti yothe ĩhũthĩkaga.
tari tungioya kilo imwe ya fertilizer tume apply na given area o niguo ethiaga gicunje gĩa 3 nginya 5 gĩkagwo reaching uguo nĩ kuuga gĩatwekio nĩ maĩ rĩ gĩthiaga orona kuu thĩ kũndũ mĩri itangĩkinyĩra nĩ wona yo nĩ waste he gĩcunjĩ gĩa 6 nginya 8 gĩthambagio nĩ mbura yaura gĩatwarwo rũĩ-inĩ na iria-inĩ mũmea ũhũthagĩra just 18 to 20%. he gĩcunjĩ kĩngĩ gĩtigaraga 12 to 15% gĩtuĩkaga deposited hau gĩikaraga hau na gĩtithiraga so ningĩ kĩmera gĩkĩ kĩngĩ tũgekĩra rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ tũgathondeka mĩgũnda itũ na kwĩna indo product ta icio ta rĩu he product imwe tũkoretwo tũgĩtwarĩra arĩmi nginya Meru ĩtagwo Shubodaya mycorrhiza hĩndĩ ĩrĩa wekĩra nĩ ĩteithagĩrĩria mũmea kuoya nutrients iria ciahingĩrĩirio koguo maũndũ macio mothe mũrĩmi angĩmeka rĩ 2025 rĩ tume ũrĩa tũrekaga maũndũ na kũrĩa tũgĩe na mwĩkere mwerũ angorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo kũhũthĩra indo ingĩ rĩ ta rĩu nĩ twĩ macadamia mũrĩmi ũcio agakorwo na ng'ombe agakorwo na avocado no indo icio kĩrĩa gĩothe ũrarĩma rĩ production na quality icio no cigakũhe mbeca ngwenda tũthiĩ tũtirihĩte na pole nĩ ũndũ wa gũkũrenga na ndingĩenda tũtirihe ũtarĩrĩirie ũhoro wa andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ ta rĩu nĩ ũtarĩirie ũhoro okorwo nĩ ũrĩmi wa kahũa andũ arĩa mararĩma ihinda rĩrĩ nĩ andũ a mĩaka 70 mĩaka 80 mũreka atĩa kũgucĩrĩria andũ ethĩ ũrĩmi-inĩ tũgĩtiriha tu na njĩra nguhĩ ũkiugaga ũhoro nĩ tũkoretwo tũgĩthiĩ forum-inĩ cia arĩmi members information day na kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũgucagĩrĩria andũ acio anini mũno the youth ta rĩu he mũcemanio njĩrĩgĩte kũbanga mũgũnda wĩho wa arĩmi amwe marokire recently gwĩtagwo Eric Farm na nĩ ndamĩkĩte sure nĩ ndahũthĩra the young people tũgacoka tũgathiĩ tũkĩmarutaga mentality ĩrĩa yarĩho ya atĩ wĩra ũyũ no ũhote kũrutwo nĩ mũndũ no muhe kĩndũ koguo nĩ tũrathi kĩrĩa marenda nĩ gũtuĩka enlightened na wĩra ũcio nĩ tũraruta mũno ta rĩu nginya ona mĩcemanio-inĩ itũ kũrĩa Maryland nĩ tũkoragwo twĩna the youth na makahota tũkamake sure nĩ mona atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩhire mbeca cigana ona koguo tũkamonia na kũrĩa kũngĩ gũgĩthũka rĩ ti wĩra ũyũ tararĩha nĩ mũrutĩre ũrĩa ũraru no tũngĩũruta wega rĩ nĩ ũkorwo wĩ mwega na nĩ tũrageria mũno nginya atumia na yuthi kũmarehe thĩinĩ wa ũrĩmi ũcio no Gathoni no nyende ũhe ndagĩka ĩmwe tu njuge atĩrĩrĩ nuthu ndagĩka he maũndũ maingĩ mũno mokĩte merũ na toguo ngugĩte andũ mendaga maũndũ marĩa marĩ kuo tene ta rĩu mũrĩhĩre wa kahũa nĩ ũrarĩhwo na through DSS no ũndũ ũcio nĩ ũhũrĩtwo mũno nĩgetha andũ matũrĩrĩrwo maũndũ marĩa matũrĩrĩire makerwo atĩrĩrĩ warĩhwo directly na through society nĩ kuo woyagĩra rũni rĩ kamũrĩmi atangĩrĩhwo atige kũheo rũni egũrĩre indo ciake koguo ũcio nĩ ũndũ tũngĩenda ũrorwo na njĩra nene mũno atĩ mũrĩmi no aheo indo ciake ningĩ ta rĩu gũgatuĩka nĩ egũthĩna arĩhwo DSS ĩrenda kahũa kendio ũkarĩhwo a certain period karĩa kendetio arĩmi makenderio guo makerwo nĩ megũthĩna ngoria gwitũ nĩ tũrĩmaga iria rĩcokanagĩrio rĩothe rĩa mwaka mũgima nĩgetha ũkarĩhwo rĩu arĩmi nĩ mathĩnĩte tondũ nĩ marĩhagwo irio ro mweri ona makandamia no guo twendagia wendie kilo 100 ũkarĩhwo koguo rĩ arĩmi mũtikenderio guoya atĩ nĩ mũgũthĩna DSS is the way to go thengio mũno ũcio nĩ Samson Githĩnji mũrũgamĩrĩri wa arĩmi kuma kaunti ya Murang'a mũthikabu tu na ndagĩka ĩmwe tu ũgĩtirihaga na ngwenda ũhinge na ũhoro wa nĩ tuonete ũhoro wa andũ kũingĩhĩrwo nĩ meciria andũ kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mekuo kiugo gĩaku gĩa kũũmĩrĩria andũ mwaka ũyũ wa 2025 ũndũ wa mbere nĩ atĩ toguo waiga ũhoro wa depression wĩ igũrũ mũno na nĩ tũrona kinya andũ nĩ mareita andũ nĩ marathiĩ makĩyaragĩria nĩ twakorwo twĩna thĩna mũno nĩ tũrahoya okĩkena nĩ tũrathiĩ tũkĩrutagĩra nĩ tũrathomithia andũ ũhoro wa counseling and psychology mahote gũteithia andũ no nĩ wega kwĩra andũ thĩna ũmwe menaguo nĩ atĩ nĩ gweterera mekirwo maũndũ na rĩrĩa mareterera rĩ magakorwo matirahoteka ihoya ritũ nĩ rĩmwe nĩ atĩrĩrĩ ona hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahũthĩraga Musa ambire kũmũria nĩkĩ wĩnakĩo andũ nĩ metigĩre tondũ wakorwo tũrona kanitha tũkĩrora nacio rĩ no kũrĩ na kanitha iratũma andũ makorwo makĩgũtara metereire kwĩrwo atĩ marĩ gũpokea kwa hiyo nĩ ũkwamũkĩra Ngai ndũgĩka maũndũ marĩa mangĩ no wega kanitha ĩrute andũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota kwĩgĩra ũtarutĩte wĩra andũ maonio wĩra na to mwaka mũndũ akacaria wĩra wa kwandĩkwo ona harĩa arĩ marĩ kũracaria kinya aruti a wĩra kinya kũrĩ matakũrĩra mũndũ nĩ ararega gũtirendeka wagake matiza kinya wĩra wa koga andũ nĩ monio atĩrĩrĩ akorwo nĩ kwenda kwagĩrĩrwo nĩ mwaka ruta wĩra
no makiria ri Thank you. Ucio ni Bishop Paul Jega kuma kanitha wa AIPCK na ningi no tumana Samson Githinji murugamiriri wa arimi kuma kuria kaunti ya Murang'a na ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wogwo watwarana na ithuĩ no kuhinda rĩrĩ gĩcimu mukirori onge onake auma na ageni aria riu tugutirihana. Thank you Gathoni na hatare kuria maregu ni undu wa mahinda mwaka no wambiriria na thibindi ya iguru ndenda ndimuhe ndagika 2 ndaheo ndagika 2 nigetha tukiuge uhoro na uhoro wigie matanya maku na expectations ciaku mwaka uyu twambiririe na Chefman. Thank you. Ndio bene gucokia ngatho Inooro TV na also kambuni ino ya media ni gutoya platform kwaranĩria na Wanjikũ na kuheana maoni maitu thĩinĩ wa program ino ya uge waku ino njuge ndina expectation nyingi muno thĩinĩ wa thirikari itu ya Murang'a County kuhingĩria andu ciĩranĩro itomereire na ni mwene wakwa expectation ciakwa iria ndereire andu akahumbu ward ajua ni tonga ciakwa maundu madamereire kende mbere miaka ya mbere iri twari horo wa goka ECD yani leo ndi njĩkĩtie horo ECD na thĩinĩ wa mwaka ũyũ actually kwambĩrĩria next week twina horo ukoroga bara ya iro korogwa ndo harene irima oturauga atiri kakindu gakaure kiagirire utekweria kwena bara uthi kuringana ndonga era bio gukora repair hanini ya nake no turamikorogera undu itagathi na undu ungi kene horo gukura horo wa githomo education polytechnic ndabirira ri thatu cia goka polytechnic ituranira kwa witu haria mugumo-ini polytechnic na twamicenjirie nundu wa kwandika mwana kitu mawira tene yetagwo Kahumbu vocational training center ndameshajiria ndena mwana wako hali uo mwana ura studio kumogito kegumo itaitwa Kahumbu agroecology vocational training skill center nigo anake mashokyo lemini wagatatu ni ngejuge ati thina wa basari no toni ne tungimita urimi thini wa o county kuligana kiria ekaga for example Murang'a county tuwa ni agriculture county no mona maita maigi ni tuko tuhititie na ndaigwa agwetwo mwana wa extension officers areithio thini wa Murang'a we the first county ile abete ku establish kidu itagwo ward one circle one ward kuni kugatiriri thini wa muturire-ine wakwa kana thini wa uge wakwa mwaka ni mwaka wa Kahumbu ni mwaka wa Murang'a no ne gwenda ojetikirie kidu kimwe ne tubatara kanitha thini iria atongoria moka ni mastic na agenda uria mewikira itura riu ni mateo stick horo akuringana bara ici tondu wa mbere kada thuru ndo wero riko thuru ndo kindu kimwe kuhingiria Wanjikũ uria enda gore mwikire masi asa ici ingi Wanjikũ na kiakurania te kwisi cia national na cia county cia gukuthi na muno ndimo njokere gauju ati we also need ona tugiwa ciari no turashenjia parenting muciari kana kwena mwana wake menyo kareka iria kumenya ginya meciria make okone ne frustration na kanitha igerie at least per week egetaga ona andu cio arimi atatawe murato akagetwo agathomithia andu horo arimi onoko ne ukore mu da mahiga bandike juge Jumaa niguthie Kahumbu ward na niguthie kwaria andu akwa to recess yoko ni kaida kana muno guthie kumareria na tuje kuhuthagira mathiko na makanitha kwa siasa agenda ngetu yoko ni harambia mutungatiri tukamugekea aranengerwo no horo wa siasa hari ogwo cia kuringana sawa ketoigwe kuma kuri wakiri ndagika 2 tu tukiuga horo na matanya maku ma mwaka uyu ndiramenya ndagika ciakwa ni nini muno ingenda okugweta maundu meri wa mbere ni gukoretwo na andu makoretwo makiurio horo wa kuruta mubunge wao bunge gwitagwo recall uria mugiruta mubunge wanyu aikonda reko ria murenda kwina judgment ya igoti irokire question last week irauga uria gwekiritwo mihinga miingi ati no nginya mwethe vote mukona 50% ya voters muthi igoti ni rimwitikirie process iyo yothe ni rahuthirio ni igoti uguo andu aria matakenetio ni mubunge wao process iyo ne huthitio muno ni ndio kahende ingi ndaririe wega no nirahuthire muno kindu kingi ni undu wa utongoria wa bururi tutigetie ta miaka 2 na nuthu tukinye githurano-ini no ngirora githurano ra kiharagirio ni gitikaga miaka 3 kana miaka 2 na nuthu na ruhonge rwa ruharagiria ni IBC na tutire na IBC reke IBC ituike priority tha ici to tungirikia mwaka uyu tare na IBC ona ukinya June IBC ndikahota kuhariria githurano kiega 2027 kindu kira kingi kia mwisho ni ati turore abunge aitu wega muno mwaka uyu to kwina mawatho maingi muno mekuria bunge na mekuhetukio finance bill ya 2025 ni guka
ni urika last year uria gwathire rita riri abunge marore wega na murore no gathi kuriga utagibota uria murenda na mutuhe ihinda na inywe andu a media tugoka tugatariria finance bill uria ira affect mwananchi wa kawaida nigetha mahote kwira mubunge wao uria mekuhota gwika andu akarao ndi mwendete muno na andu a Nyandarua rekei turute wira na hinya uria turutaga na tuige thayo thengi muno wakiri kirago thengi muno chef man nundu wa ihinda ryanyu nundu wa Inooro TV hau niho tugukinyia muthia tabarira ya uge waku muthenya wa umuthi no ukiririkane thiaga kuma muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa gatano rucio mwina mucokio ro undu mwena wa boy ni mamuhariririe maundu mega kwa ndagika ino tugutirihira hau ni ria kwa njitagwo Geshimo Joseph. Thank you muno. Thank you muno Geshimo na nani mwena uyu nyuma na Samson Gedejo ndo mwena muthikafu wa AIPCK bwana Jegana geithie mundu ogwetwo Chege Gladys Wanjiko Cyrus na Jemaima ndo mwena Jerry na Esther Chege ndo mwena mundu ogwetwo Jane Wanjiko kuma kuria Limuru na Archbishop wa AIPCK David Gatimu marugamirire aria othe makorwo magitwerera muthenya wa umuthi ndagika citari kuraihu mohoro ma Inooro miareho ni megukorwo magigukinyira oginyagia muthenya ungithie na mbere na gwikara mitambo-ini ya Inooro TV njitagwo Gathoni Wanjihia.